ginotana Inoro Mushi watu ginotana Nitushuashue Inoro FM Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamu Inoro FM Nitushuashue Nigushuashua Yesu, Yesu, nemoshara, tombo inere, Alleluia. Yesu, Yesu, nemoshara, tombo inere, Alleluia. Tudie hamwana redi, tokana Yesu mohara tene. Yesu, Yesu, nemoshara, tombo inere, Alleluia. Yesu, Yesu, nemoshara, tombo inere, Alleluia. Stop. Nigushuashua Joy Mama Sharia Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas. Atene mosiare. Good afternoon, good evening. Itakuwa Joy Mama Sharia na Merry Christmas, Alafu siku ya leo niko na wageni. I'm telling you, omole gakoro kuna show jetereire ni show ya muthenya wa umuthi. Muthenya na ageni mwanya muno makiri ageni tana. Umuthi ne kuigwa wega na Christmas. Ndakioka ni wino na ikondo kiinukite wa maito kirute wirito wa masaria. No problem, tufanye kazi. Hii kazi tuliuliza. Ndenda koma kuri ambiro nigetha ngicokereria tukoro tugithie na mbere na ageni akwa muthenya wa umuthi because staki kuwapotezea time. Halafu ukiririkana muthenya wa umuthi kwina mundu winukire na 1.5 million. Kwa nini nakaa cartoon pale kwa nini kwa online? Hii ni ya Christmas na wewe. Kwani wewe hujui vitu za Christmas? Hii ni ya Christmas. Kuna mtu ameniambia nakaa Cocomelon. Nakaa Doli. Nitakatoa, mkiendelea kuniambia hivyo nitakatoa. Haleluya. Muthenya wa tariki imwe kuri na mundu ukainuka na ciringi ciake ngiri kana milioni ithato kiria gwika riu thaicio. Ado Facebook mutigane nani. Mwambiririe kwiyethera kindu gigwitwo point oro riu tene tene thini wa *236 *2#. Omuthenya na mudi omuthenya Christmas.
na mojira ndahana kokomero nini wa mazarite makamotha kanani ngumuthakira nginya nyimbo cia kokomero ni nyutige iguthaka nani si ninyi mnasema nakaa kokomero. Sasa mimi nitafanya nini? Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark. Mommy shark. Abiria gwethera kindu gitagwo points ya kindu gigwitwo changamkia Cristiano riu cia milioni 3 no njage gukunegeria mbeca na muthenya wa mothe kirira gwika ni gukunegeria ciringi 5,000 kana 10,000 na no njage gukunegeria no ndirenda wingire thiini wa kindu gitagwo point na riu ndirakena muno tondu ni njiguire uria muthenya wa umuthi we hoteneire turangiririo uguo kuma muthenya wa ira yarambiririe guthaka ndamwira mwethe point arambia kwiyethera ciake ona ambiririe gwetha ciaku rori thiini wa star 236 star 2 hasha aya joke kumenyithia mairi ni mamakirithi mathi watu kuinuka winuke na wigo riu reiro njira njega thorime na njoke kwina ina matereva mena wigiriki na uri mwegenete customers marayo cashbacks una mathi thabari cio na wigo urabatira ku download a wigo kuma play store kana app store kana tumeritwa wigo kuri 2425 na yo kuona shaba wigo let's go kura mna wa Facebook nyandikira urada terithirie mundu uriko Christmas ndio nifanye hivyo saa huu before nilete wageni wangu na ngomenyithie wa maito aikorwe murutwira wa thirikari no ukorwo wina mweke mwega muno makiria wamekuja utaniendea wao si ndio? Alright, thank you. Agikorwo ni we murutwira wa thirikari kana we mwarimu kana we murutwo kana we na uraruta wira na kindu gitagwo thirikari no ukombero kuma 1,000 nginya 20,000 are we together mareni na urihe mbere ugienda kana weterere urengo mucari-ini waku wa mweri ucio ukite star 531 hash ni tondu wewe in control gutire mundu urahitukia kindu gigwitwo mucara runi rwaku we mwenyewe ni uretukiria runi rwaku ura star 531 hash nigetha maundu maku makorwo magikara wega muno makiria na to guikara wega na wigue wi mukenu na ngomenyithie to nginya tithie ugithie gwika shopping tondu thaisi kwina kindu gitagwo Citizen Duka urabatara kuingira kwa citizenduka.com kana download app ya View sasa ucagure Citizen Duka utekuri ona dururu cagura ucoke uri hira indo ciaku na Citizen Duka makurehere nginya haria uikarite murango-ini megukuriyo 200 ikorwo wi maturi-ini ma Nairobi. Daddy shark do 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 do, daddy shark do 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 do, daddy shark do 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 do, daddy shark. Grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do. Ngomenyithia ngoro wigi View sangsa gwira mama ituri rando ro video cia ukuvurine Blanc Monsters na tele lovera no thiomiru waku aru no wihotanire mbeca ciringi 50,000 o muthenya kana 500,000 ona milioni 2 ni kwihotanira kirira batara uko no subscribe wa View sasa thini wa paybill number ya 724,177 namba yaku ya thimu ni account number yaku wekira 50 na wekira 50 wa maitu wirorere content na wamukire point 50 to subscribe maita mengi tore kwa hotekeka nigetha ugena mieke mingi ya kwihotanira nejitikirine ga telefoni BCLB license number ni 0000276 Twadithiria ndukindu gitagwo Merry Christmas na muthenya wa Christmas gakenge ni gaciaretwo ndio kana gaciaretwo thiini wa ngoro ya aya Christmas come only once a year. Peter Gesharwa wa YouTube John Waka edmena kuona sana mudo itako Joan Shiki kwa kuga Merry Christmas to your mommy. Merry Christmas mami wa Joan Shiki. Atijoe unakaa fiti wajana na wao unakaa cartoon. Kwani haki kuongea ukweli nakaa cartoon? Na vile mimi nimejaribu kwani nyinyi hamjui ni kitu ya Christmas. Hii kitu mtu anavaanga juu ya Christmas. Nimepewa hata sio yangu. Hivyo ndio unaonekana wewe uko kwa mpango wa Christmas. Negio kile ginya na nyamwire yako ya ikirito. Sitawata ici ciragoro. Ici ikirito kuma ginya kure magoro. Sitagwate am. Ile suga ndwikaga ate icio. Feliz
Igioka nayo ginyeyo muthi gwihariria muno gwikira ta Merry Christmas. Sijui kwa nini mnanionea kusema Githavai Kinagobo represented Mutonyi Wedonyi Grant. Merry Christmas. Merry Christmas, eh? I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Akwendithĩria thigũkũ njega. Akwendithĩria thigũkũ njega. Akwendithĩria thigũkũ njega. Kuma ngoro yakwa thĩinĩ. Nakutakia sikukuu njema. Nakutakia sikukuu njema. Nakutakia sikukuu njema kutoka moyoni mwangu. Merry Christmas. I love you so much. You and your family. Merry Christmas. Wageni wangu wamefika, niende wao tuanze show. Show leo lazima ishike. Shika haka staki, watu wanashinda wakiniambia ati nakaa mtoto. Staki. Da utupe na huko. Arisi jiroge ginyana jirana gaturi mani. Turamenyana naje sina nie di kwa da mumenyana no githemba giki na kiridi mani. Udakagarie kuna gatukiruga mwaka. John Wakaedi mani PK BFG awayo. Sharagi tawati yune na kutakia watu wangano siku njema. Nakuona tena sana eh? Merry Christmas. Kama unaenda nyumbani kuna traffic kutoka pale K Road. Ukithimuranga kwa hana thade. Nyadizuga muranga no kugia jam githeba kiu. Merry Christmas Michael Njogu. Merry Christmas watu Eldoret wakaride ego ko Eldoret akiria maisha. Ai Joroge watu wakadire mwene wakaride. Hi Merry Christmas Joy PCA yothe akagemi onijega wake gosho. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas no gena mahinda mega, and I'm telling you utiri kindu kiega ta kugena Christmas jega hina kirathimo. Christmas andu marakuona uguo makauga wow wow wow. Merry Christmas. Leo moyo wakwende. Na muthenya wa muthenya kwa tuna ageni aige muno. Ndina ageni tana. Na leo kanaweza shika, wacha nikuambie. Nataka nitayarishe eda kwabirie kindu gitagwo aya no waingira kuria gwa kindu gwitwo changamkia Krisi. Uko ni gwetha point na Christmas. Na ni ndiramurire ta muthenya ira muno tario itheru. Acha nikuambie mambo inaenda live. Kirioneka no kumenya tiriri. Kwina kindu gigwitwo shiringi milioni 3 sikehota. Karibuni tena sana, karibuni. Kindu gigwitwo milioni 3 sikaya no thiini wa kindu gigwitwo Kirithimathi. No Kirithimathi ni cianire 1.5 milioni 3 ni ciatarikie mwe. Na no nyende okakorwo ni wokehotanira thiini wa draw iyo ya kindu gigwitwo Tate 1 ukainuka na shiringi milioni 3. So me I wish you all the best. Nigetha gakiinuka na kindu gigwitwo mbeca. Ndena ngani muthenya wa umothe na wona waigira kure gwachangamukia no ngukwariria nigukuhe either ngiri 5 kana ngunegire shiringi ngiri 10. Merry Christmas. Aya tufange nigetha njokererie na ageni akwa muthenya wa umothe. Good afternoon, good evening. Just want to have fun, but not drink too much rum. No way, no way. Yeah. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad, prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Thaa 10 haya dakika zinasoma thaa 10 na dakika 43 ni kwa Inooro FM shi watu ginotana niko kwirite ndina ageni akwa muthenya wa omothe na washafika nisijui kama mbogo, are we ready? Can we get going? Guy. Yo camera nene netabo. 1 2 3 4. Ando matitaragwa. Karibuni sana muriega. Iwe turiega muno. Ni mwege kuyu. Muda aya. Athuri thai. Thayo. No, athuri thayo. Ni bati kumwira athuri thayo. Na nyo mucokie mutumia thayo. Na nyo mutingimenya. Muthuri thai. Ni njugaga ni bati kuga muthuri thayo. Itiguo. Kana ndirora tutigane nakio hii. Pata hena thayo. Karibuni tena sana. Thank you muno. Tukumweterire muno makiria. Thank you so much. Na twambiriria hari uguo tumenyanire wega muno makiria na ndio alafu kiaria ri ugakwiria maiki haku nigetha tumuigue tondu ino ndiramigua ino ndiramigua. Twambiriria hau baba. Muthikiriria witu ngwihoka wi mwega. Muthenya umuthi wa thiguku nguga no murakiendelea gugika ati ukienjoy thiguku yanyu na gukikenera thiguku yanyu. Eni nani hamaritwa ngitagwo Njenga wa Ihugo na ngioikaine muno ta Jason. Eni Njenga yu umete ku ni witu ni njikaraga Wayakiwe. No riu kuma riu gwitu mucie ni Juja. We gutire uri uko Nairobi tugatange we kwacha ati ni gwate njikara Wayakiwe no gwitu ni Juja ugo ni kuga ati agai Kuni kwa mucie. Kuni kwa mucie. Karibu kwa Inooro. Thank you muno. Our friend hapa mwana Nyadronyi. Amaritwa njitagwo Eddie Kamurechege. Ya njikaraga Thika Road. Ya na gwitu ni Mai Mahiu. We turia nawe tukara githuraitio tindukio Thika Road. Mundu wothe wa Thika Road. Ni githuraikio. Uria githurai. How are you? Nani ndakwire mwiro muthikiriria. Ona mwiro reri tu Facebook live. Ni nani majitaga Kariuki wa Mugai. Ugito ni Mai Mahiu. Tukara na githurai. Karibu tena sana. Au Kiserian. Aniga ina Kiserian Saturday go kadasi ya Kolola. How are you? I'm good. Eni. Itagwa atia? Njetago Kinyaji Kadumo. Uhana Muranga kwanyine ku. Witonele muru. Kama ndura kana ku. Asalidoni. Walidoni. Karibu tena sana baba yao. Nani njetago Mwangi Wilson. Witu ni Kiserian hau thutha wa Aurora. Ero kinyo ukianjirira haria ngumenya wega. Na gwitu ni Limuru. Okay. Haria kundu gwitagwo atia? Karaji. We wa Karaji. Karibuni tena sana. Ndina family na hau kundu gwitagwo Kamandura. Kyo ndamenya Rironi Limuru uguo. Karibuni tena sana. Niguo. Atiriri ni ndamona TikTok ndauga ndimwethe. Na andu ni mamwitia muno guku ginya guku kwa Inooro. Ndina request nyingi muno cia presenters no ginya ndehe na tondu twina kindu gitagwo Christmas shift cigarukanitwo ni njikaga tabarira ya thaa 8 ginya thaa 10 na yo no ndiramia no murinjerera ndiramonire kuria TikTok mukinira ginya wa ngari tabi munyinire tondu njitagwo wa ngari kidogo nyambe njigwe ngoro yakwa yagenera no ngoro ringi ndi murwaru handu na thiguku ino kana ti wa ngari uria ciaraga kiria muthamaki nike jeshi twende sana. Sawa. Wangari ni mwega yaciaraga gitonga na gaciara muthamaki. Wangari ni mwega yaciaraga gitonga na gaciara muthamaki. Nina Wangari ni mwega yaciaraga gitonga na gaciara muthamaki. Wangari ni mwega yaciaraga gitonga na gaciara muthamaki. Wangari ni mwega yaciaraga gitonga na gaciara muthamaki. Nina Wangari ni mwega yaciaraga gitonga na gaciara muthamaki. Niguo. Aya
nginya munene ni ugagerera guku ni igwa Wangari ni acira muthamaki na gaciara gitonga acio thutha itu ni munene itu tego Jeff Kuria ni mwigwa Jeff Kuria tawo Jeff Kuria nzuri sana Awani ikinya ready very nice good job thank you so much thank you nice one agwire Wangari acira nginya muthamaki ri daga wa ya munene akigira ngai wega mwambirie kuina ri basically twambiririe twakoranire in different times no gikundi gikiri ni gukiri aria makianjitie no makianjitie mwaka uyu ukiambia no riu tugithiete tugicemanitie in different times mambitie mari atatu nyingi riu na ithu turi eri tukijoin later so mwambitie muri andu ni ari kwa mbere haha riu atatu ni Jamora wa Githurai Jamora wa Githurai na Jamora ku na mos no gikundi gikihana u gikihana uguo guti andu angi tutiri andu angi mutire kuongerera andu mutumia akuga ngemi kidogo ana atumia ni twanyuire thauti githire gutire na nikindirona uyu no mathite kuhana na haha tatu kana nini ndirona uru ungimona the first time athene ngai so bamukoretwo guo kwa mahinda maigana ati uguo basically riu gikundi kiu gikoretwo gwikira tuge the whole of this year tondu riu ni kuri acia tatu aria makiambitie tugicoka tugicemania rita ni nda join August no yu bado wa join August eni na muraina wega ni mwithikagiriria okay mwiguaga gate hindi andu maramwira ati ni muraina wega what do you feel about it noko maka ngiriria maikio yaku noko maka no ni tu appreciate muno support yao atumagira riu tukimenya riu tuna list ya marito maige twagira gukemaine yes mwinire Wangari mukainira Wanjiko hana atia taka tumuigwe kidogo Wanjiko erago niki ekaga Tomwaria jukeine kigana bya kumuhikia tareke jugwe kwa Wanjiko ndamuoneire njukia-inĩ ngiuga no ngamuhikia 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 geithĩria Wanjikũ kairĩtu nyendete geithĩria Wanjikũ kairĩtu nyendete baba muonire akiuga ndũrũme thĩnjwo rĩrĩa baba muonire akiuga ndũrũme thĩnjwo geithĩria Wanjikũ kairĩtu nyendete geithĩria Wanjikũ kairĩtu nyendete Wanjikũ no akwendeka kiria ukuria Wanjiru no okay tikathambe twambiririe Wangari ucio na Wangari kwina Wanjikũ muinire ungi nau Wanjiru niki nakio Wanjiru wakwa njira riria goka ngukiire nguthinjire ukagithiria ngũinĩre karwĩmbo gaku tu njoke warire gĩtanda gĩa bono na watua gũka mwendwa ndugokire ya rũgongo nĩ ũkũĩa nĩ riũa maĩ kĩndũ ngũinĩre karwĩmbo gaku tu njoke warire gĩtanda gĩa bono mwendwa warira ikĩhanda mũnyugĩ kari o airitu murainira tondu no jesi akatinjega kari airitu murainira no it's a genuine question no airitu murainira kana atia like juge basically for now audience area makoretwo magituma request tondu riu ni request matumaga twaina tuge twainira Njeri airitu magatuma request so basically tukorwo tugithie na request iria irakorwo igioka arume matituma request na nyingi ni easier muno gukorwo tondu riu turia nake aria turaina ri airitu ni makorwo magitwitia muno asa no muine cia ndema no cia rume na inyui kwa jisu cingiria konde kama ukamwira ni mugati ko ni mwangi ukamwira nake tige guthaka na toiretu hiyo kitu ya mujafikiria hiyo route ama ndio mtafikiria in future ndio ukinya hau radio tuthiete ona marungu
na riu to ndaigua amwe ni agithiria amwe tikarania nao na guku Thika road ni kwa mikora na tikwega kidogo amwe maikara Westland. How do you mna meeting ama you have your own career kana guthiaga ati kana ni gutumanira na WhatsApp ama how do you communicate? Okay, like tukoragwo na micemanio wa mbere uria twacemanirie ri nyimbo ici twacinaga back in high school. Ya riu kuri ko twagicimenyeire tugicoka tugicemania he muthako wariho wari wa wango wa makeri riu hau niho twagicemanire tukiri othe ni nywe basi doni ndari kwa wango itiguo indokite na ngimuona ya true kule kwa kina mwana mwende huko riu twagicemanire hau riu kuma hau communication iko through WhatsApp na twagitugucemania maingi tugicemanagia kuria Githiria oho Githiria ni maragucia andu muno ni kwa office citu ciri mwena wa office jazi office yo mutikwete itheru asa no ni mugitangagwo mohiki ruracio kana ni hindi ru murambiria gwithegea kana urathie atia niguo ruracio magogona mothe ma Gikuyu mothe nitukoretwo tugithie ni ta Dithemba no ni tukoretwo na bookings ni sikoretwo cie nyinge muno kogori mundu angenda mukinyagira na TikTok kana ni muri namba yanyu ya wira okay ni turi namba ya thimu okay no mostly matubuka kuma TikTok no thini bio ini itu ni tukorwo twikirite namba itu ya wira Kikuyu rhythm kana ni ikinya rhythm kure mwana wa TikTok ko mundu angenda kumwetha no amwethire na ikinya rhythm niguo namba yanyu i hau nigwetei aya no ni kwene no ngihura nayo na no tukinyere nayo ni 0717 679 005 lakini mishokere ni 0717 679 005 bas mundu angenda uhiki mutiga yukarura ziro hapa ko nyinira muracia niwe gutari kidogo ona twamwona ama ni muracirio ri muracirio eho muracia ri niwe hatari no igua aini meho tondu mugakinjukira kire but this style gutiri ndigwice kwina andu angimena style ino yanyu niguo na I think no ipenye wega muno ginya gukira mugithi ithu tumenyete mugithi gitatu tarama kidogo na gita sikarira tukaigwa tuguthuka mitwe but this one I think it's peaceful mundu na guthikiriria ni raigwa no ni ratuka healed you can muigwite uguo kana mwaca gudire style ino niki kigeranio riu mundu wa githura igutire kiurio racokia agutinda gicimairie na kwirutithia ndronya okay gicokia tiriri stereo ino le since ni nyimbo twikite for quite a good time riu ni twi diverse na ni tumiwi muno uko ni wikindu muno like tumikite for quite a good time koguo twina experience thini wa kiria Kikuyu folk songs tondu ici iria turaika tha ici ni folk songs no riu ni folk songs tugacoka tugaciikira ogoro ni kiria tuga compose kiria gitu tugacenjia from the original poem tugacoka riu tugekira marefeta maitu okay sure na riu akiuria kiria hi ngiuria ri niki mutungite kiega muno mukaigwa kiu iyo nayo tumeweza ni kari kumwaiguire gaka nigekuria ni karire ona kau ka wangari nona kau kau na ngada gekeria challenge maitanga maigana that was a good one kau ni gatuheire wira muno ira ni gatumire tumenyekane angari ni turi indo angari ni mari indo ni mamwitaga wira angari muthoni atigana muthoni na ukiria hindi rio gwetire wangari ka muthoni gathiaga atia wele kare twikite gathiaga inake muthoni ni ari ucamba na utongaini na ni muthaka na ni mwendia andu mwari muthoni ni athi yagameri akiinia gitiro akihituka ni na ni muthaka na ni mwendia andu mwari muthoni na guti muruto na thauti groove ino gitau ndungituvura ti gitau ti nganga wa njoroge haha kidogo mwikaga atia musaguraga mundu atia kana taru ma joinire ri mwamenyirete ni mukumajoinithia let me ask that one aria maigirite mbere aya uri ai niwe wainire kwa wangu wa makeri
ni ari wari lead soloist ko na riu twari muthako umwe tukiona riu uyu sawa kuringana uria demand iroka riu nituretwo wira tukaga uko twi na power enough tukarore power wabici ikiona ni wega mumu approach wabici iri githeria ikiona ni wega tumu approach ni agitumirwo marua aya through the secretary kanau ni ari PA secretary asa PA wako niwe wekire ate niwe woire marua macio niwe wamaiguireire tha akiona kaba gukuria ngurubu reke tukurie bururi kugure mwanzamanire kwa wangu wa makeri na hii andu ni kwanagia na mundu kuga ni akwenda kuumira thiini wa kiria thiini wa kana kuingira groove ino how do you deal with that reke tuge ni tukirekeria ni ku regulate ni tukaraga thi na tukaria tukamenya groove ino itu by the turende ithi atia kana mitareta ria tukwenda go follow riu no kuone toguo ta uguo turi 5 it's a good number and it is manageable uguo kungikorwo atia tuge ona ni ngari itu turahuthira riu ni gukorwo easy wegina kumanuva o handu hothe turathie sure yeah tarekere mwe challenge ya gutuga mutiri mwatunga cia rume mutiri mwatunga cia rume no ndi na nganga wa Njoroge ngitagwo nganga nganga ni muhoreri nganga ndehuragira mundu no mucogothire na nganga ni endete gwikenera riu hagiria nganga ni muhoreri na ti mucogothi na ni endete mutumia wake ni challenge no nginya ingikinwa nganga ni endete mutumia wake nganga ni muhoreri na nganga ni endete thayo nganga kagiria teka yoke ndimwire ka Jeff Koru kana no nginya mwike practice asa akatwesirie nganga tumuvuruge kidogo nganga ni muhoreri na ni endete mutumia wake kaundu ta kauge tuone haya sawa reke tujagua mind tuone kana gaguka we mundu wa Kisurai we da gwita ringi we nona we ndege turugi itha turundira kurehe nganga wa Njoroge ni thaa 11 lakini lazima tumuinire kau katuge ni muru kau no kawagire yenye muno kau kakuga ni muru aya tuiwe ro agitheria ni kumenyera Aurora we ni kio cirora point aso kuingira Aurora we ni kuhetokira eta nganga wa Njoroge kana ithe wa Njoroge ga feel ni uguo ga feel ni ga feel kana ithe wa Njoroge mundu mwe ona ti muri othe mundu mwe aya nake nganga wa Njoroge ni mundu mwe muhoreri na niendete muka wake iwe umae nake nganga wa Njoroge ni mundu mwe muhoreri na ningi ni akiendete andu iwe umae ende wa mwari wa kamoya tobaia rimwe tuinu ende wa mwari wa kamoya kigoya rimwe tuinuke ugai riu Jeff kuria ni moru na ni atuikaragira inoro mwari wa kagoya tuthie Jeff kuria ni moru aya sawa atina ke kuria ni wethumbura na ni agiaga andu aingi ma ewe umae atina kuria mane thumbura na ni akigiaga njoi na ni akigiaga andu aingi ewe umae ende wa mwari wa kagoya kigoya rimwe tuinuke ende wa mwari wa kagoya ndugoya rimwe tuinuke yendirega gukena githemba we kuria ni aingi we thaa 11 mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe
ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we Inoro hwainĩ. Thaa 11 cia hwainĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Andũ ethĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mathingĩtĩtwo marike kũmatha iturwa cia ũtongoria handũ-inĩ ha gweterera mathukĩrwo iturwa icio. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ gĩkundi kĩa andũ ethĩ rungu rwa Nyandarua Youth Assembly hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrugũria gĩkundi kĩu kũrĩa taũni-inĩ ya Karaũ. Muoroto wa gĩkundi kĩu nĩ gũtetera ihoto cia ayuthi hamwe na kũrũnga na kũruta thirikari mahĩtia. Mwandĩki witũ Peter Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Gikundi kia thomi na andu ethi kuma kaunti ya Nyandarua ni kiruguritie ngwataniro yao iria igukorwo muhari-ini wa mbere gutetera mieke na ihoto cia andu ethi mwena uyu. Gukiri uguo atongoria gikundi giki kia Nyandarua Youth Assembly mugite megukorwo makihuranira mieke ya andu ethi thirikari-ini, kuruta thirikari mahitia na kuheana mendikithia mao utongoria-ini. Tugikaga kwihitithio nigetha tuhote kuruta mbeũ njĩthĩ ya Nyandarua wira, tukahota kuma represent maundu maria marahanika thirikari-ini itu, tugacoka tukorio ciuria thirikari-ini itu, maundu maria maratarathi wega, maria marathi wega tukamera ni marathi wega, maria marathi uru tukamera marathi uru. Tuthie twiyumirithwo othe turi ingi, tuthie twi register ta voter, mundu othe tari registered ta voter athie eyandikithie ta muhuri wa kura, niguo twakinya haria hindi itu ya kuiguika thauti itu tukaiguika haria kura-ini. Ni anake aitu na iritu aitu a Nyandarua mokite hamwe aria ni atongoria a kuria mashinani magathondeka gikundi gĩa guteithania na thirikari thiini wa mwathanire witu, na ni twamanyitirira na ni tukwenderea kumanyitirira nigetha tumonie utongoria umaga kwi mbeũ njĩthĩ mena ũhoti wa utongoria na ihinda rĩao nĩ rĩrĩ ũguo. Makiaria hindi ya kuruguria gikundi giki na kuhitithia atongoria ao mwena wa Ol Kalou moritie andu ethi marahuke na meyumirie kuhuranira mieke yao ikiro-ini itiganite ithenya-ini ria gweterera guthukirwo mieke eno. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua kuhitukira CC wa andu ethi Mungai Kiongo yugite ni iratabarira mubango wa utungata wa andu ethi uria ukuruta mieke mingi ya andu ethi gutungatira muingi wa gicigo giki na njira itiganite. Ngwenda kumwihoya mbeũ njĩthĩ mwiyumirie kura itu tha ici niyo ciraha itu, kura itu tha ici mundu wothe tohete kuoya kura wiyumiri oya kura oya gibandi nigetha mwaka woka 2027 ni tugakorwo twina uge ni andu atongoria tukahota gucagura na nigetha tucagure atongoria ithu turenda maguturuta wira na tukutithania wira nao. Tigage kwiyumiria ta jenzi aturathio kunegena twenegena twacoka kura-ini hindi ya ballot tutire na kura cia guikia kuonania thauti. Uguo niguo uringienda kwira andu aitu a mirangi-ini na to mirangi-ini wihika Nyandarua yothe ona hamwe na Kenya itu. Twina policy turarehe ya Nyandarua Youth Service kuria anake itu turi maheaga mawira kuria mashinani ta mieri 3 mawira ma gutheria mitaro, mawira ma gutuguta. Thutha wa mieri 3 mwanake ucio tugacoka tukamutwara vocational training center. Riu andu ethi moritio kunyitana niguo mahote kugunika na tabarira cia thirikari. Ngiribota Inoro FM kuma Ol Kalou guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Andũ arĩa mena ũhoti no marathingatwo matambũrũkia ũtana wao kũrĩ andũ arĩa hinyĩrĩrĩku hĩndĩ ĩno ya mambura. Nĩ mũgambo wĩkĩtio kũrĩa mwena wa Thika hĩndĩ ya gũtuga andũ makĩria ma 5,000 na ũteithio wa irio cia thigũkũ ta ũrĩa mwandĩki witũ Moses Ngigi aratũmenyithia. Taũni-inĩ ya Thika makiri ma andũ magomanĩte kũndũ gũtiganĩte kwamũkĩra ũteithio wa irio cia thigũkũ ya Christmas kuma kũrĩ mũmbunge wa mbunge ya gĩtarũ kĩa East Africa Yala Maina Karobia. Aikari aya makiuga kũringana na ũritũ wa mũtũrĩre aingĩ matikũhota gũkũngũĩra thigũkũ ĩno ta ũrĩa mangĩenda. Thigũkũ ĩno ya ihinda rĩrĩ ya mwaka ũyũ nĩ nditũ mũno nĩ gũkorwo gũtirĩ na mbeca na gũtirĩ na mawĩra, ũguo andũ aingĩ matirĩ na mbeca na andũ aingĩ ona nĩ mararemwo nĩ kũinũka mĩciĩ megũikara gũkũ. Nĩ kwĩna andũ makũrarĩra tondũ nĩ kũritũ mũno na nĩ kũrĩ na andũ ona matareciria ũhoro wa thigũkũ. Gũtirĩ harĩria kũigana tondũ andũ aingĩ matirĩ onaga andũ aingĩ matirainũka thigũkũ. Matongoretio nĩ Mĩrĩmu Geci rĩu makĩũria andũ a wendi mwega na arĩa mena ũhoti gũtambũrũkĩria arĩa matarĩ guoko kwa ũtana. Andũ arĩa marathimĩtwo maririkane nĩimba, angĩkorwo hena nĩimba ũtarĩ na kĩndũ magane kĩrĩa menakĩo na nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai. Andũ arĩa mena ũhoti wa gũteithia arĩa matarĩ, Ngai nĩ amahutie metĩkĩre gũteithia acio ahũtu
tondu ne turi na andu ingi muno ahotu na marabatara guteithio ona amwe matinahota gukinya haha na ni ahuthu me nyumba na ni turera mwathani thengio na tukoiga ni thengio na kuri Karobia ni undu wa gwiciria andu acio na thiguku. Karobia akiuga kwina mwihoko wa thogora wa muturire guikuruka na kwagirira mwaka-ini ukite wa 2026. Ni ndarora ungirora maundu maria marekwo akorwo ni ta barabara cia kuria Rironi ni gwakwo, akorwo ni ta barabara ino raigwa ya Nairobi Thika Expressway ni cigwakwo na maundu maria maingi. Tuge bururi ndwakagwo ro rimwe, wakagwo o kahora o toria ona muturire witu twakagwo kahora. So turarora mwaka wa 2026 na kirigiriro kinene na hope nene ati ni gukorwo wi mwaka wa irathimo na mwaka wa umithio thiini wa maica maitu twita aikari a Kenya. Jesu Kristo angiragaya na kiria enakio na andu aria aikaranagia nao nikio tukire kugayana thiguku na andu aya 5,000 aguko gwitu na ni arata na ni ikari aria tuigikaraga nao. Ino ni ceceni ya Inooro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Thaa 11 iraitukia ndagika 7 ni kuhunduka na matamo mangi wona ciahanda thinacara njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ugima wa mwiri ukireherwo ni CIC biashara salama. Gitira biashara yaku na insurance ile kugitagira uri haria hothe uri. Tukwamukire muthenya wa umuthi na tugikwamukira tuguthie turorete tagana tukoretwo tukura kiumia giki uhoro wigimaine na cervical cancer. Tuna Dr. Home Ngayo gynecologist akoragwo the Women's Clinic Medical Center Harry go 40 suits. Dr. Ngayo, thank you. Na nitukwenda turorere HPV vaccine na igiheanwo atia na ukuruhanu wayo na cervical cancer. Tunamunyaka ati andu amekaga science ma discovered vaccine ya murimu uyu. Human papilloma virus is a very common disease. Common disease makiria muno hale andu amena hinya miaka ino reproductive life. Na umenye makiria muno in a band setup gukira rural areas. Ndoko andu mena ikeno nyingi cia gutungana na ikeno icio angikorwo matina ugitiri ni makugwatania murimu ucio ndukorwo ati na atimia wiki ona anake maukuaga tondu anyita mwiri wikara cells ini ciaku kahinda karaihu ona miaka 5 wega kuonia wina ki wina thina ucio niru koguo mundu murume aikorwo wina murimu ucio ni ugutwara kuri andu aria angi na njira yo ya kugwatana na nikio horo wa vaccine ukite tondu angikorwo tutingimenya twina murimu ri tugakithondekerwo ku nigetha tugiririe kuhe andu aria angi murimu twina mithemba iri in the market umuthi Cervarix nayo ya dosage ithatu mwire ngirire to Gardasil nayo ni 2 doses ndagitari nyingi iria ciendete muno Cervarix tondu ni koragwo na coverage nene tondu HPV ri tora tumioire ni virus nyingi muno etuge 80% ya all HPVs mwiri wa mundu no tari na vaccine ni tumihuraga tahetwa na vaccine yo no ni kuri ige about 18% icio nicio ithukagia mwiri na iria specifically ithukagia kiga kia mutumia kiutureta cervix kireto HPV 16 kana HPV 18 icio nicio vaccine ira turari horo igiragiriria ciana citu iria kinyitie miaka 12 miaka 13 14 acio nio muno tutargetete na ni ukuona acio magitugwo that stage makayo vaccine oturatu heanaga cia polio kana cia BCG kana cia ki riu no amagitira maikabiria ndeto cia kuona na keri kana nake makona ire ture ni mathece to shindano yo nikio thirikari yugaga horo igi 10 years in hau kumahite hau 12 years 13 years na toire twoiki makuheo dawe ona nake mutika matige nyumba ni matwaro tondu ndeto no ri ile tuma kwimati kuta kuri anake aya
Vivi ni mwanake ni mamikuwa na matiramenya kogo no makana mekata mathecwo cindano niguo ona mutumia uyu mukuru ni ahikite ena mwana umwe na ciana igiri eka pap smear na atuika ni negative dena cancer ucio nake ni tumutaraga athi athecwo cindano iyo tondu na ena ugitiri even at that stage chikuo in the public hospitals na utwina shanira heana mbeca cia murimu cia vaccine cia ndo mathecwo na arĩa mena insurance ta CIC insurance ni njũĩ mena ugitĩri na manikavĩtwo makarĩhĩrwo mbeca icio ĩrĩa ya mbere cindano nĩguo ena ugitĩri wa kũigana mũtikarekererie ndeto icio ciage kũrangĩrwo na njĩra ĩyo ikucia hau nĩ ndatarĩria wega na ndingĩenda mũndũ othe agĩe mũrimũ wa cancer tondũ twĩkuo na tũteithia akĩrĩguo na namba ya Dr. Homengai mũthikĩrĩria gĩkũririkania wa the Women's Clinic Medical Center harĩa Upper Hill kũrigania na Fortis na thibitarĩ ya Kenyatta kũng'ethera 0722514833 namba ya ofici 0733809086 good ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo niĩ njĩtagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ CIC Biashara Salama. Biashara yaku nĩ ĩbatiĩ kũrũgama wega ona ĩthereme. Insurance ya CIC Biashara Salama ĩragitĩra biashara yaku kumana na ũici, mwaki, na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ nĩ ĩrĩhaga gĩcunjĩ kĩigana ũna kĩa ngombo mũhũri wa biashara angĩkoma thibitarĩ kwa ihinda iraya. Tũma SMS na kiugo biashara kũrĩ 22471 ona kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 0703099000. Wĩyandĩkithie o rĩu. CIC Group. We keep our word. So tatu kama unataka simu ya aina ya Katunuru kutoka Korea hiyo iko. Ukinunua leo na so tatu tunakupatia namba ya Trump direct line to White House. Na maspikers napiga na bad zimenishika na bad. Ni aje Mzito, mnauza printing paper hapa? Hiyo iko. Rimu ni so tatu na kama kawa ukinunua leo inakuja na kobo ya printer ya black and white, printer ya color, photocopy, laminator, scanner, hata ukitaka ikuja na business plan. Hiyo iko. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Chairman, Board of Directors a Bingwa Sacco hamwe na aruti othe a wĩra nĩ maroya mweke ũyũ mahinda-inĩ maya ma thigũkũ kwendithĩria amemba othe a Bingwa Sacco na Kenya othe thigũkũ ya Christmas njega ĩihũirwo nĩ gĩkeno ona mwaka mwerũ wa 2026 ũihũirwo nĩ irathimo. Oroho nĩ maramũririkania atĩ nĩ maheanaga ngombo cia biacara, nĩ makombithanagia ngombo cia check-off kũrĩa aruti wĩra a thirikari nene ona cia county. Mena agents makĩria 100 kũndũ guothe bũrũri-inĩ na no ũhũthĩre paybill yao hatarĩ marĩhi. Ningĩ no ũgũre M-Pesa float kuma kwĩ akaunti yaku, wĩige mbeca kũgerera M-Pesa paybill number 765244 kana kũruta kũgerera *667*2# kana kũruta na ATM mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026 kuma Bingwa Sacco, arĩa makũheaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Bingwa Sacco, empowering your financial freedom.
Murimi Agrimix Nutrition Limited ni makureheria irio cia mahiũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Concentrate New Science nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ watara umithio kumana na ũrĩmi waku wa mahiũ wa ngũkũ cia matumbĩ na nyama, ngũrũwe ona kana ng'ombe cia iria. Agrimix Nutrition Limited nĩ amwe arĩa mehoketwo mũno gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa na mateithagĩrĩria mũrĩmi na athondeki a irio cia mahiũ harĩ gũthondeka irio cina nutrition cia gĩkĩro kĩa igũrũ, ikahe mahiũ immunity njiganu, magakũra na ihenya, iria rĩkongerereka na ngũkũ ciaku ikarekia matumbĩ manene. Oho, Agrimix Nutrition Limited mena indo cia gũthondeka irio cia mahiũ iria nĩ hamwe na maize bran, sunflower cake, wheat bran, mbegũ cia cotton, limestone hamwe na nutritionists arĩa marutithanagia wĩra kwa hakuhĩ na arĩmi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0745 222 999 kana 0741 230 047. Thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwetera ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyiria ũcio ũngĩ nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke. Thank you. Thanga 11 cia hwaĩ-inĩ na dakika 17 gũkũ nĩ kwa Inooro FM. Mũciĩ wa Tugino Tana njĩtagwo Joy wa Maceria. Ndĩrenya nyambe ndĩhe biro tũcoke tũthake rwĩmbo rũmwe nĩgetha njokererie na andũ aya akwa a Ikinya Rhythm. Angĩkorwo kũrĩ mwena wa TikTok mabuate Ikinya Rhythm na ngũririkanie thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũretha kĩndũ gĩtagwo points cia Changamkia Chris. Wewe mwenyewe nĩ ũrehotanĩra thĩinĩ wa Changamkia Chris. Kwĩna mũndũ wĩinũkirie 1.5 million Kenya shillings mũthenya wa mũthĩ. Gĩtigwo goco 25th of December na gũtarĩki ĩmwe ũrĩa akainukia milioni 3. Now here is the thing. Wabera waku ni ucokie ciuria huthu muno makire ciigi Inooro. No wikaga tabarira ya hagaria ne Joy wa Maceria kana ne Jeff Kuria. Unginyita kiuria correctly uraheo point 100. Wanyita wrongly ukanegerio point 50. Point hizo ciaku citirorera because nicio ciroganirerio ginya haria we mwenyewe uri shida nigetho negererio mbeca. Tabarira no yacu ni gukuhe ciringi 5,000 itanarikirie kana 10,000 kuringana na uria maundu meguikara no rikane. Thĩinĩ wa Changamkia Chris orahinya star 236 star 2 hash ya hangi Kenya bethi kure kũndũ gwĩtwo gwa Citizen Duka. Gũtirĩ bata wa tinde ũgĩthiĩ gũkuua nĩ indo kũrĩa mwena wa supermarket. Nĩ tondũ rĩu mĩnoga nĩ ĩnogagia mũndũ mũno makĩria ya kanya gaka kĩrĩa gĩothe we ũrabatara download kĩndũ gĩtagwo citizenduka.com uingire kuo ucagure kĩndũ gĩtagwo view sasa ucagure Citizen Duka. Ndũkũrĩo na ndũruru ucoke ucagure indo iria ciothe ũrenda cia gwĩka shopping kana nĩ sukari kana nĩ mũtu rĩhĩra na wandũ wa Citizen Duka makurehere nginya gwaku mũrango-inĩ na angĩkorwo wĩikara area ya Nairobi ũrarĩhio ciringi 200 kũreherwo indo icio. Wona makiuga kaũndũ kau nĩ kega mũno makĩria especially angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa matũra ma Nairobi. Na we go ndũgabatara gũthiĩ kũndũ gwĩtwo gĩcagi ucoke ningĩ ũthiĩ ũnyue ũtwarithie ngari. Thaa ici kwĩna njĩra njega thũrime na njoke kuyoku na matereba mena ũigĩrĩrĩki ũndũ mwega nĩ atĩ customers marayo cashbacks wona mahathi thabarĩ cio na we go download we go uma play store kana app store kana tũmeretwo we go kuri 2425 nigetha wa maitũ kuona shaba tuga all the time ũkaririkanaga we go ne let's go na tane kitare kithate wandu nĩ Wednesday nĩ wengi Inooro FM nĩ maroka mũgithi wa kũrũgia mwaka kũrĩa Quiv Sound Station Lounge mwena wa Mwea. Nĩ ũgacemana na atangathi wendete Mark George no DJ of the night MC Konyore na Kamode no terevo wega nĩ wakarĩndĩ wa Ndeithi nĩ kũrĩa Quiv Sound Station mwena wa kũndũ gũgwĩtwo Mwea. Ũgathiĩ ũkenere na ũrũgie mwaka wega Inooro FM ona mburoka irĩte Inooro noyo ĩracinamu Inooro FM. View sasa marakorera video cia gũkũ bũrũri-inĩ video cia mathekania Blackbursters na telenovela na rũthiomi rwaku
na oya watanira ginya 50,000 muthenya 500,000 ni kuyotanira ginya 2 million urabatira gu subscribe kwa view sasa kugerera paybill number ya 724177 wana wetio namba yaku ya thimu wekire 50 ushirore content na wamukire point 60 na wahota gutuika muhotani subscribe maita maingi toria kwa otekekane wegetha wirore thinema nyingi na wihotanire ne tukine BCLB license number ni 0000276 Joy wa Macharia na angĩkorwo wandĩkĩtwo nĩ thirikari ndũkaigwe wĩna wasiwasi korwo wĩ mwalimu korwo wĩ ndagĩtarĩ korwo wĩ mũthigari usisikie wasiwasi kwa sababu ni ũrakomberwo kĩndũ gĩtagwo roni nĩ my mob ũrabatara kũhihinya star 531 hash or again star 531 hash na wewe in control because why when ũraihũria roni rwaku na kodi ĩyo ya gwĩtĩkĩria atĩ roni rwaku nũka thĩinĩ wa thimũ yaku rũratũmwo thĩinĩ wa thimũ yaku koguo rĩu we no ũrĩe mbere kana ĩtĩkĩrie cikarengwo thĩinĩ wa mũcara wa mũico ũcio ũrũmĩrĩire nĩ kuma 1,000 nginya 20,000 ũrahihinya star 531 hash and I wish you all the best. Pentatonics rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩtagwo hallelujah. I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, the baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah. Well, your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty in the moonlight overthrew you. She tied you to the kitchen chair, she broke your throne and she cut your hair, and from your lips she drew the hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pentatonics rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩtagwo hallelujah. Ndio kana mũigua hena kĩndũ gĩtagwo kaũndũ kana hena kasimirate kidogo na inyuĩ kana mũigua kana gĩthũngũ kidogo kale kana gĩthũngũ kidogo no kĩre diabo andũ arĩ murumegu kũrwo nĩ heho mũno mũigua atĩa
Bro, no mukena version teo ya nyimbo ici ya Gikuyu, honestly speaking, because nyu ni nyugo ici mwe line neyo utingihota ithuĩ no nginya tukageithagia maina wa ngiraini tukageithagia Wanjiru wa Goco nyimbo-inĩ kamena tũrĩ kithoro tigarĩtie ndagĩka 33 hihi no ngorwo ngĩũria kĩũria kĩhũthũ mũno makĩria thĩinĩ wa industry ya Gikuyu murona nĩ mũiyũkĩtio kana mũrona bado? Leke njuge ũngĩrora tũngĩtua gwĩka atĩ na mtandao wa TikTok ng'enda-inĩ cia TikTok no tuone nĩ tũiyũkĩtio mũno tondũ for a short time tũkoretwo tũgĩkora tondũ 2 months ago twaina followers 10,000 no ũngĩtua 2 months ago 2 months ago twaina followers 10,000 no ũngĩtua kũrora thaa ici ũguo twĩ at 65,000 rĩu koguo no wonere kwĩna growth nene mũno nĩ kuonania andũ aitũ agĩkorwo nĩ matwĩtĩkĩrĩte mũno ĩni wow no ndũcio wagoro nĩ wa gwĩtĩrwo mũno nĩguo and especially gwĩciria thĩinĩ wa industry kana thĩinĩ wa Central kana thĩinĩ wa Murima nĩguo andũ aingĩ nĩ marenda mũno version ici tondũ ona ũngĩrora ici cirathiĩ ngemire matirenda mandũ indo macio surprisingly nĩ marenda nyĩmbo ona nĩ ũgũkora mũndũ nĩ arenda rwĩmbo for example reke hũthĩre rwa mũndũ gwitũ tondũ nĩ mũrata wakwa ndangĩrakara nĩ ũgũkora hihi nĩ marenda nyĩmbo cia aini arĩa mainĩte nau gabere no makĩinĩrwo nĩo rĩ matirenda nĩkana nĩ mũrona gwĩka ũndũ ta kau nĩguo marenda rĩu inyuĩ mũrika ũyũ mũkina nyĩmbo icio na version ĩno mũkaigua it's a good thing amani aje it's a good thing by the way it's a good thing tondũ rĩu rĩ nĩ version ĩyo ya tene rĩ tondũ andũ nĩ miguĩte for a long time marenda kuigua something new and something unique. That is true. Nĩguo na rĩu kĩrĩa kĩhũthũ anjũria rĩ harĩ na challenge mũrĩ mwacemania nayo thĩinĩ wa kĩrĩa gĩkĩ kĩanyu mũkona ngai au nĩ twakuo wana ta ciana challenge nĩ rĩkũ nene mũno mũrĩ muona? Challenge nĩ kũra thaa ici no menya kwĩna ma events maingĩ marekĩka ma festival ũrĩa ingĩ mũndũ aroka akamũkora akona tumwana rĩu maratwĩta tũcari sorry hena tũcari twĩ TikTok akona tũngĩũka event ĩno tũgũchacisha ũkona tarĩu ithuĩ mostly tũhũraga ma private events ũkona andũ ya private events nĩ nyamũ ya mũndũ ũmwe tuge nĩ rũracio ma ithemba ma anything nĩ arahota ku appreciate wega gũkĩra mũndũ ũragwĩta festival ĩrĩa andũ maroka kũrĩha no rĩu nona agakuonia ta mwĩ andũ anini ndĩrenda mũmenyekane ũkarigwo ati aenda kumweri wa platform rĩu nona yo rĩu ĩyo nĩ ĩratũma rĩu ĩgitaga ngoma ĩgatũndimo no rĩu no tũtingĩkorwo twĩ demotivated tũtirĩ twaga tũkona rĩu we ikara na platform ĩyo yaku tũgateithania rũciũ tũgateithania obviously tũngiuga social media nĩ tũhete platform that is true tũreka atĩ rĩu so ĩyo nĩyo tũngiuga challenge ĩrĩa ũracemania nayo ningĩ no mũrabatara mbeca cia kũigĩra irio metha igũrũ mũndũ angĩmwĩra atĩ nĩamũkũria no rĩndĩ ũngĩthiĩ gũkenia andũ na mao me wĩra ũrona ĩyo nĩ challenge kwĩna ĩngĩ kana no ũyũ tu kwĩna ĩyo ici ĩngĩ no personal ici ĩngĩ nĩ personal nĩ ta irĩkũ mũndũ wa Kisurai ũtamaka no gwĩkena ndarĩ araria nĩ atwĩre personal nĩ ta irĩkũ mũndũ wa gwitũ kũrĩa Gĩthũrai kana wewe ndukona thino wothe wewe wiganĩire biũ andũ na thino na hanini niko 2 days sawa wi sawa ona gwathiĩte kana atĩa niko emũrata itũ akũrĩa nĩ Limuru o nĩ Limuru na Limuru maĩ mahiũ we kana we nĩ wamenyerire rĩu nĩ ingĩre ingiuga rĩ rĩu nanga rĩu apart from yo ya ma promoter nĩ ĩno ĩngĩ ya rĩngĩ mũndũ akaremwo gũkinya bei hau no rĩu hĩngĩ hagatũhĩngĩcagĩra tondũ rĩu rĩngĩ okorwo mũndũ ndarĩ na ũhoti ũcio rĩ nĩ agũkũremwo na mũrĩ aingĩ na no nginya mũgayane bei ĩyo o mũndũ akĩrĩ o wĩra yes mũndũ arĩ Limuru we nĩ ũraigua hena ka problem kana we nĩ ũiganĩire problem ĩngĩ rĩ ĩrĩa tũkoragwo nayo rĩ ĩhucianaga ithuĩ twĩ ta ngurubu ũgakora rĩngĩ ũngĩ nĩ athire wĩra tingĩkorwo na time ya kuonana twĩke practice so no harĩa tuona time tũkoragwo tũgĩcemania na tũgeka mũtiranaga tũtiranaga bandi yakwa tũrũaga ta ngoma
Guy mutiranaga onani ni mwendanite muiguanite pio muno makiria kinini kira kioneka ni mugayanaga na wendo muingi there is no problem with that so now maybe kiuri na ni very koro hihi kidogo inyu ni nyumo wavisi kana hena mundu murugamirire kana inywe ni nyumo nyumuthiendaga gutangathangwo ni inywe we na client ithe wa office client ari chauti tukonaga hau group-ini mukona group tuka discuss na mbere ona kindu ngienda kuga tutinaga ni undu wa bia muno niguo bia ni leo kafta kiria ate pulo bia ni catalyst ya kedore mweno yungi boini wothe ugaga oguo bia ni catalyst ya gutunyitithania no reke tukiuge ni motivation ni motivation au ni hoturi hau aba ko event ugitwo nene no kona riu haha na guga gucina na gucina no riu ni uko na event ino na mu customer kwirigana na uri approach no athi weka ati gutiri event tutekaga ni muda kanetigire ugi ati kinya ni nene tugutuika tukiria nene no agi acio ndingihota kumakinyira mone atu approach uri hana na tuku discuss na tweke ati koguo riu itio ni kindu kia maana gitio ni kindu kia maana na ndu matikamuhuthie niguo riu watuhuthie kinya ni nene kinya ni nene atroga gukuonia makinya kinya ri aruta mundu mai mahiu ona tani aruta mundu mai mahiu kamurehe kinya juja egacoka ri karuta ngiri muru kamurehe kinya kiseriani but I think I'm your biggest fan. Goreto de fan wanyu na nigoreto ngikira there is this girl I don't remember the name. Nigoreto ngikira to nyamu twanyu TikTok status ni yakwa muno ya WhatsApp and I happened to gwika challenge yanyu I think another day ya Wangari of course yo ni yahutirie kiriu na ngikira kwina muiritu ndirikana no ajirire murata wanyu muno ni ajirite anga ni I don't know and akamwiritu fulani chabiki wa munene muno so the question is mashabiki mayari muiguaga hindira mamuyukia muiguaga ati le tokenaga riu kwanza thairi urathi ugasemania riu challenge yaku riu ona we upitiete gwakora mwikiritwa kana wakwa mundu atumirite sound yaku taru ye waku downire umekete ugo darora uga maka riu ni kindu kimwe gitukenagia aigua mukoro uyu ni ekire challenge TikTok ugasemania ukaigua ucio ni ibi kana ugathie ngiwi ngari ni mathiri-ini ukaigua mundu hau ugo kado alafu tu scroll ugo ndarakumenya iyo ni nimefeel yes ro andu kumwariria taru ukaigua to ngimwira ni nie ni kama naona imba vizuri kana mugasema ina mundu ka selfie tunaweza kuchukua ka selfie igua athi hinde yo igua gorothe kia bayo ura karaudi esoke how no mumenyaga uria mureka something right na iria murekera ga video tu kama mukaigua andu ni maruga hey nifanyie hii mukamenya ba mwina wira bado na uria mureka mutirahitia ona riu na tutirumagwo ithui ndiwe niki tutire andu ri rumo kahora ozera torumagio and of course toginya murumio because what you are doing it's a right thing na ithui riu no mento akimenyerire kwagana riu no nginya turi rumio once in a while tono igwa ni kwina skadu ingiaga cia umiranga mbeca irigo cirariro ithui to involved ku no nginya tukarumio but again if you're doing the right thing dikuona gitumi kuna ndo ingi muno manyitirire ritwa igwicio ni urigwa mundu ta nameless akirumo kamarwa huruka ate kurumo ni mundu emethiu ndari arumo ni mundu no ngahindi endete kwihusiana na siasa so as long as you're doing the right thing I don't feel kwina handu ungikora ukirumio niguo ataikorwo ni hi mukwabatira mucoke mwambie guturumagia inyui ithiru twambie kumurumia kiri riona aria mareha thina ni thaire wacenjia ringi ruma riu nyimbo cia traditional cithia ugo cikanyiha mukama ugicenjika mugithi niguo mugikira ringo mundu thina riu ekira wa mbui handu ha wa ngui na rwimbo ni rwa wa ngui urekira kugiara na andu acio ate wa mbui na wa ngui makirwa riu twekirite rwimbo rwa wa mbui no original riu inagirwa wa ngui ni ruriku riu wa mbui Agoi ngoi riu twekiria wa mbui reke twakoragwo inbox nini nyinyi mang'ombe riu wako meta ni riothe bayo kau but it's a good thing anyway tondu wacokaniriria wa mbui na wa ngui riu gicoka na akamenya he kaundu ureka riu gacoka ugathiri ugekira riu
wa Ngui mere akasarimi ukaigarania maundu Ukaigarania. tainai riu wa Ngui na mwikire wa Ngui uguo nigetha muohero Ngui ni ngwendete Wangui ni ngwendete Wangui mbaru ciakwa ndathora rĩtwa rĩnũgũ Wangui ngoro yakwa Wangui ĩrahũra maita 25 Wangui nĩrahũra nĩ wendo akarinde gutikindwa ngindiroi akarinde guti ona kwina ritwa we uri waigua wakarinde wa ndei wakarinde ni muka kuigua kemonda guku no wikaragira hatha-ini mwe wakarinde wa ndeithi tago wakarinde wa ndeithi wakarinde gutire rwimbo wakarinde wa ndeithi thaici timu ino nani tuikara thi tuona gutire rwimbo nginirwo tafadhali please no wakarinde ri kadi muonia wakarinde ndete imande ani ndete osogothi okay wakarinde wa ndeithi ejuge wakarinde wa ndeithi endete imande no sogothi na ni arurumaga na kidogo ni ari mwiri uria wiragwo mwiri wa ambari yari mwiri wona kitu koguo kauga he wakarinde ru aginiro taruri kurutwa ambiriria hau to ndiramio ni bara ndambiriria iguthie nginya January aginiro taruri kwari wakarinde wa ndeithi hena rwimbo rugikira figa ya ambari no yake ni igua ukimuintroduce stage wa ba uthaka no ni momo kama introduce in capital letter we huyo ni mubaya hena rwimbo rugindro mundu ci wendete imande na kiria gwisi no roigire tutigo muruma ya tutira muruma ithu no nega tuke muruma no tukigwa muthira muruma ni no nyingirie okay no gathie terere wakarinde ni muthaka na ndaka umacuru na ndathaithaga ndurika uwe umae yende wa mwari wa kagoya ndogoye rimwe tuinuke wakarinde ni munene na shepu yake ni njega na ndaka umacuru uwe umae umae yende wa mwari wa kagoya ndogoye rimwe tuinuke yende wa mwari wa kagoya ndogoye rimwe tuinuke joe ugande musogothi na ningi nienda rumande na ndaigua ati ni ari hinya uwe umae umae yende wa mwari wa kagoya ndogoye rimwe tuinuke yende wa mwari wa kagoya ndogoye rimwe tuinuke wakarinde ni munene na niendete maimande nina na oya umae umae ede wa mwari wa kagoya ndogoye rimwe tuinuke ede wa mwari wa kagoya ndogoye rimwe tuinuke eyo ni mbara gathira 2027 I'm ready na timu ya Ikinya Rhythm waba usitake ku kwa maana wa TikTok mwaturane Ikinya Rhythm ona mwana wa Facebook ni mwana page ya Facebook Ikinya Rhythm kila mahali ni Ikinya Rhythm na ni ona by the way nyinyi ni watu wadogo mwiginya Instagram X no kode mukoro au ni kode mukoro ndirarika katika cia jiro kanyamuka u ngasa jiro ni ritwa riu X of course andu makirio hau na I think todo tu yakui kurikiria tavarira reke njurie kiuria nä kä å rimå no ti kä å rimå må no ena kå rekodi iwa makagiai kä goo gä kä å ri no å rä ndigå ria kä å ria kä u etha content mwena å ngä kä aratinda hingo ciothe na njå rie kä å ria kä hå thå må no makä ria do you have any challenges na ama MC ma magongona mwanakorwo na challenge tondå tondå ithuä thä-inä wa industry nä wonaga ng'ania MC kũu nä egå kå hå thia ndegågwä tha ici agwä ta andå rä a marä irwo mwanakorwo na challenge na ma MC agä kå yå ama nyinyi you are treated okay most of the events we are treated okay no rĩu kwĩna event ĩrĩa ũthiaga kwĩrĩa maiki
kwena event uthio wakora MC ni biggest fan rĩu arenda gũthinda akĩmuona mũkĩina rĩu mũkũina no nĩ hega we ndutire mu MC ũtuonaga kuma irio cigĩcabwo mwĩre thaburia mwĩre kĩ but it's a good feeling it's a good thing it's a good one gũkĩra mũndũ yani nĩ matwendete mũkaigua nĩ ũra appreciate we don't disappoint event ĩyo tuoka ona endo ũngĩboeka nĩ ithuĩ kana rũracio kana ithemba kana mararanja nginya mararanja no mũthia mararanja nĩ mũtwĩtaga mũgithi nĩ mũtwĩtaga mũgithi ithuĩ nĩ mũkaga mũgithi nĩ mũmwĩtaga mũgithi ona mũgithi nĩ otũhũre mũgithi nĩ mũkũhũra aiya mũgithi troka mũgithi na ngito we will come nyũmũgagĩũka ndĩ mũturĩini kona ũru na mũru na kanyaji ka ndongo haho andũ monie marima kũrĩa mbeca cionekagĩra mũgithi kwĩna tũindo ona gũtuĩka na gũkwanyu ndĩrona gwĩka ũru ũguo arabu no menye inyuĩ mũrĩhagwo nĩ itonga ithuĩ tũrarĩhwo nĩ andũ athia na gũkũ ũguo inyuĩ ĩno rĩu ona mũndũ akĩrora ũguo na nĩkĩo ngwĩciria hena mũndũ ugire ndikara nĩwe ugire atĩrĩrĩ andũ matige kũmwĩtigĩra I think it's you matige kũmwĩtigĩra no itarũ niĩ mũndũ akĩni approach rĩ ona ya kũrĩa guothe umĩte ndangĩmaka no inyuĩ arora akona andũ mebangĩte kaũndũ keho ona mũndũ agĩgũ approach ũkona ngwaria nao katia ndika nĩ mwana na kaũndũ ta kau andũ nĩ maramwĩtigĩra nĩ horo tũtarenda kũmera tiage gũtwĩtigĩra hena mũndũ ugire budget yanyu ĩ sawa no budget itũ ĩ sawa okay ni na hau ha MC tũcokerie Kĩmĩtĩ wa Gĩtaũ ngatho oh such a sweet soul nĩ handũ tũtangĩainire agĩteta mũno nginya tũkĩina Kĩmĩtĩ wow hau ũguo nĩramenya nĩ ha handũ twathire tũkĩrwo aca ũguo kari mwena wa Thika Gĩkũyũ Gĩkũyũ nĩ mũndũ amwĩrĩte mũno mũtiko-inĩ haha waririkana Kĩmĩtĩ akiuga aca no nginya tũrĩhinga kari Thika ana sorry kĩ waria ndeto icio ĩno atutiendaga mũcana ithuĩ nĩ sawa Kĩmĩtĩ nĩ akĩamũkĩre ngatho citũ cia mwanya mũno makĩria muga mũinĩire wa Njirũ wa Ngarĩ twainĩra Jeff twainĩra Ng'ang'a wa Nju hena mũirĩtu ũngĩ mũinĩire kana nginya Jerry ona Nyoka Vi nĩ mũinĩire agĩkara gĩothe gakara hivi kanju Ngarĩ gũka Mariru mwini ũrĩkũ rwa Kĩrũtara tũrainĩte Ciko nĩ ciro tũrathiaga tũrathiaga ciro akwa mũthenya ũngĩtuka itakuonete njiguaga mũthenya ũmwe tarĩ mĩaka 10 nĩ ũndũ wa wendo waku wa ũgũirie kĩongo ngoro wendo rutagwo riko ndingĩrĩciara mũnyendi ndari ndingĩenda kũigua atĩ no ũndige ndari menyerera tũbuthia twa wendo hena rũmbũ rwĩtagwo rĩrĩ mũthimo njĩkĩre challenge ĩyo no koya tũnyanya twaku tondũ nĩ twa mũcacano gathokĩria ũrĩa ngĩ thoko yake ciakĩarĩendagĩria kũ kairĩtu tiga kũrĩra ciana itirĩ ndokeirwo no rũmbũ rũu no rũkaingĩra na inyuĩ gĩtagwo tũnyanya speed wow gĩtagwo tũnyanya speed thiwethe rũmbũ rwĩtagwo tũnyanya speed kairĩtu tiga kũndora na thora ndora ngwĩke atĩa kairĩtu ndakwĩrire ngũhikio kĩrũga thĩ na ikĩongo ũkiuga ndwendaga arũme wendaga macuga ndadi kĩona rĩu ũthũkangĩtie cura nĩ nani nĩ mũka wa cuga ndadi ciana itirĩ ndokeirwo ndũ no koya tũnyanya twaku tondũ nĩ twa mũcacana that is a good song hena nyĩmbo cia Gĩkũyũ cia rĩrĩ ciinĩtwo nĩ aini cia tene citoĩkaine mũno ta rĩu rũu no ũkorwo wĩ family na no ndũrũĩ wega you see you are bringing back life to that kind of a music through that thing nĩ ũkwenda kũinĩrwo tondũ ũimbirie ũũ ndũkĩmere wĩtagwo ũũ ũgweteteire kuma hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ mbũguo na nĩkĩ na nĩ acumbaga anakũ atĩrĩra kĩ mbũguo no inĩirio mbũguo nĩ henagia tũirĩtu gũkũ ũyũ na tũrana rũthario ngingo ta rĩu nginya kũrĩa rũrorete ndũngĩmenya kũrĩa tathagarũra rũthario rũu wega nona kũrĩa rũgerete
arauga nĩ mũtungatĩri. Haya, hena kaũndũ mũndũ kũnjĩra. History Jason. So rĩu no bugua. Oh, kwa bugua. Ya, sawa, no problem. Nĩ mwana ũyũ ndagatigwo gũkũ akĩhũra. Ijameno ya gĩkũyũ ndĩrĩ mũndũ ĩthũire nwanga mũici na mũrogi. Ijameno ya gĩkũyũ ndĩrĩ mũndũ ĩthũire nwanga mũici na mũrogi. Eni ijameno ya gĩkũyũ ndĩrĩ mũndũ ĩthũire nwanga mũici na mũrogi. Ina mbũguo maitũ yaciaraga gĩtonga na gaciara mũthamaki. Ina mbũguo No, I cannot agree. Oyo wana ciake cirio maguru. Ui gai mwira iniaka ni agaciara eni au correct hapo eni. Ni atia. Ina mbũguo maitũ yagaciara gĩtonga na aciare mũthamaki. Ina mbũguo maitũ yagaciara gĩtonga na aciare mũthamaki. Ina mbũguo maitũ yagaciara gĩtonga na aciare mũthamaki. Ena mbũguo wa maitũ athiĩ na mbere gũcumba nĩ ũkahũrwo nĩ mũtumia. Ena mbũguo wa maitũ gũcumba nĩ ũkahũrwo nĩ mũka. Ena mbũguo wa maitũ athiĩ na mbere gũcumba ũkahũragwo nĩ mũtumia. Ena mbũguo wa maitũ athiĩ na mbere gũcumba ũkahũrwo nĩ mũkaguo. Ena mbũguo wa maitũ athiĩ na mbere gũcumba nĩ ũkahũragwo nĩ mũkaguo. Ndikwarĩrio wiki ng'ima nginya manda na burai. Imagine mbũguo akĩhũrwo ingĩtheka ndĩromũkora Ngai mwathani. Pole sana no nĩ kanda njega mũno. Ũyũ nĩ ũkorwo mwena witũ wa digital. Ore mwena wa tu video tu muonaga tũgĩthiĩ kũrĩa mwena online maina kaidi tukangi kauma haha getagwo Wanjirũ wa Gũco. Ciothe nĩo makorwo matũnyitĩrĩire. Twĩna ndagĩka ta 5 ũguo kaũndũ o mũndũ angĩenda kuga thĩinĩ wa mũtambo wa Inoro na ndũngĩendithĩria Christmas and of course and a happy new year na kaũndũ ũngĩenda kuongerera hihi itanoria. Twende kazi. We mũndũ wa niĩ ngwenda kũgeithia maitũ Njoki. Wow. Kũrĩa Limuru na ciana citũ ciothe. Ĩni marĩ o kũu Limuru. Magweta rĩtwa Macaria. Karuga. Nĩ timu ũramba gwĩciria. Macaria, Karuga, Gĩbĩra, Wanjikũ, Wanjirũ na Karanja. Wow. Ĩni. Merry Christmas and a happy new year. Thank you darling. Mwendete mũno. Asante. Niĩ na niĩ ngũgeithia maitũ wa Ngarĩ, Limuru na baba Ndung'u na ngeithie brother ciakwa na sister ciakwa ciothe. Ĩni. Na maritwa kana maiganĩre hau. Hena Wanjirũ, hena Wangũi, Njambi, Njeri, Martin witũ na ngeithie Wambũi witũ na rĩu niĩ ka last born. Last born. Na twĩna nĩ tũkũina tũkĩrĩkĩrĩria rwĩmbo rwa ikinya. Sawa. Na nĩ ithanaba kũrithĩria andũ nĩ microphone. Nĩ ngomba kuga atĩrĩrĩ. Tukiavi group ino tabiti trainers nyĩmbo ici cia Gĩkũyũ cia macukuru na makanitha. Koguo angĩkorwo na mũndũ hau ũracaria trainer wa drama tondũ next year tũraingĩra drama festivals na term 2 tũingĩra music festivals twĩho. Wow. And we are the best. Wow. Yeah, I wish you well. Kuo nĩ mũturinaga ciana cia thukuru. Koguo mamwethe ikinya rhythm kũrĩa mwena wa TikTok. Social media ciothe. Okay. Njoke nyarithĩrie baba mami na cũcũ itũ me kũrĩa Naivasha. Metagwo nyina wao. Etagwo nyina wa Kairũ na ithe wa Kairũ. Aya, no ti ũrĩa ũmwe. Na kĩcũcũ etagwo nyina wa Ng'endo kana wa Njirũ. Ndĩmendithĩria thigũkũ njega na mwaka mwerũ wa 2026 wĩna irathimo. Wow. Thank you so much. Wa mbere kũgeithia maitũ witũ Margaret Chege kũrĩa ũguo. Margaret Chege. Oh. Yeah, Chege ni sani. Hii ni ingĩnyita ũru.
ekuria mwena wa Mai Mahiu my bro Gibson Chege and wishing them Merry Christmas and a Happy New Year. I love you. Ikaravika road. Yes, Jason. Niguo na ni wambere ni ngwamba reke nyambe ndimucokerie ngatho guku Inoro niguo tu host muthenya wa umuthi. Thank you. Ya ni muthenya munene na ni wa Christmas. Koguo ni ngwenda kwendithĩria maitũ witũ Jerry etagwo Jerry Waihugo ekuria Juja ya ndimwire ndimwendete muno etagwo Jerry ona no kamwira mwekete reke ndimuinire ina Jerry ni mwega yaciaraga gitonga na gaciara muthamaki ina Jerry ni mwega yaciaraga gitonga na gaciara muthamaki ina Jerry ni mwega yaciaraga gitonga na gaciara muthamaki. Aya ni wega njoke nyendithirie first born witu etagwo Evans Jogona na agacoko ni Samuel Mushiri Mwangi hena Simon Kamau hena Esther Mweru hena Sarah Wangui Alice Wambui njoke David Idongo na niyo wa mwisho Johnny Jega Waihugo. Wow, eni ndanyita inyu muinagira andu anyu da list iyo yothe ana gutuka Jerry akire sa tondu mami thuthago Jeni akinirwo hau muinagira andu anyu Jerry Jabi Wanjiru nyumurainirwo andu anyu mama ngire mucio wagaga Wanjiru na Wanjiku witu kwina goka mundu koru kuno kwina nyoka vi kwina no marito macio kiria acio maiguaga ta matari thiini wa kiria mukuhite mwina rwimbo rwanyu rwa kindu gigwitwo Ikinya Rhythm and of course andu mwethe kure mwena wa TikTok na ndirakiona na by the god mufuati tareke nyambe nduritwa ni ndimufuatite kana no uciona ndicionaga kure cikihitukana Ikinya Rhythm itugo ngoro gufuatite uria yes acha ni wafuate sai Muthikiria no araweka ni Ikinya Rhythm na Rhythm yandikagwo RHYTHM ithitiguo anyi muruga ni muyanite namba guku ikutakie guku 0718 477 211 na ndoya ni maronekana ni mainaga ginya kuria Russia mainaga Ithemba ni mariniro na Mheshimiwa Gachagua cia guku ni kuria Thika undu gugwitwo ndirona mainire Mobi andu mamwethe kuria mwena wa TikTok Ikinya Rhythm na namba yanyu hau 0718 477 211 na ni maukiugite ni muina ni muvundiria ginya aruto nyimbo cia kindu gigwitwo music festivals. Aya tuigure boro wanyu rwa kindu gigwitwo Ikinya Rhythm ni anthem kana ni rwanyu kana ni Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo Ikinya nguo ici twĩkĩraga ũrĩa mwateire nguo ici twĩkĩraga na gũcokia rũĩ mũkaro nguo ici twĩkĩraga nguo ici twĩkĩraga hĩti cia kũnyua njohi kana gũthiĩ icera nĩ cia kũmenyithania mwĩhumbĩre wa Gĩkũyũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo Ikinya nguo ici twĩkĩraga ũrĩa mwateire nguo ici twĩkĩraga na gũcokia rũĩ mũkaro nguo ici twĩkĩraga nguo ici twĩkĩraga hĩti cia kũnyua njohi kana gũthiĩ icera nĩ cia kũmenyithania mwĩhumbĩre wa Gĩkũyũ karathirira hau atero niguo thiaga. That is a good na mara kirega gwikira YouTube nikio na inyu riu twarie wira wama. Okay fine, mnataka riu tufurahie TikTok. What if TikTok isha leo? What will happen? No mnafaa pia mtuwekea YouTube. Kwa domedete YouTube, adome USA, adome Dubai. Maigira ko mutu thondekera to indo twega tata apate pentatonics. Odekere wega githituo. Mwatu guthi na wega ndake na mundu wa gutucerera. And of course najua damu ita kuihuria no muri ukakujerera. Niguo Kuihuria baie thaa 8 nginya thaa 10 cia miaraho tukona kamundu getagwo Jomo wa Nyathira na tuikaranga tukirwa muci undu iguanaga thaa ici niguo wina thayo tabarira ni acua Jomo wa Nyathira ni mwega yagaciara gito asa uika Jomo ni ari kihara ikimuinira ati
ena rwimbo kuinaga atia rũrĩa ũinaire ng'ang'a ta he melody ĩyo nĩ ĩyo na Jomo wa Nyathirama nĩ mwega na nĩ mũhoreri na nĩ akoragwo na kĩhara na Jomo wa wa mwari wa kagoya kigoye rimwe tuinuke wa mwari wa kagoya kigoye rimwe tuinuke wito jiro diobanaga na disukaga siobani na diringagira itharia Ejaramba morwa gethenji mosongo koiyo ne itharia jongi koina sionete ki oe umae hai de wa mwari wa kagoya ndoye rimwe tuinuke de wa mwari wa kagoya ndoye rimwe tuinuke sia kuigua iguete wega muno makira. Thank you so much. Na mwangenia muno makira, nimependa hiyo style yenu. Mungu awabariki tena sana. Na mugithie kundu kunene muno makira githtigwa. Gutigwo ni getha ndikire tabare ndima guku utuku. Njoke thi imwe kwa imwe nginya karati. Ui gai mwathani buguga ni weka shu. Thank you. Muthikire ndiroka nina twarie ciige changamkia Chrissy. Good evening. Itagwo Joy wa Macharia. Did you know that your baby boy would one day walk on water? Mary, did you know that your baby boy would save our sons and daughters? Did you know that your baby boy has come to make you new? This child that you delivered will soon deliver you. Mary, did you know that your baby boy will give sight to a blind man? Mary, did you know that your baby boy will calm the storm with his hand? Did you know that your baby boy has walked where angels trod? When you kiss your little baby, you kiss the face of God. Did you Mary, did you know that your baby boy is Lord of all creation? Mary, did you know? Thank you. Your baby boy will name all the nations. Did you know? Ino amenya ndiganiro. Ndiganiro ni gukorwo ngikuririkania horo wigie changamkia Chris. I think mothe ni ndwikire excited muno makiria. Akai kindu gitagwo opportunity yo kana kanya kau ka ati wa Macharia ndiganiro guturirikania horo wigie changamkia Chris. Imagine ndotigaria ithaa rimwe njuke ngunegereria mbeca cia changamkia a Christmas *236 *2 no kiwa mundu ri hothani muthe 1.5
araiguirio uguo ngiuga muthenya wa umuthi tondu nimarehotanira tokorwo niwe ngunegeria 5,000 kana 10,000 ngia kunegereria point ciaku cigutwara imwe kwa imwe nginya thiini wa draw ya 3 million tariki 1 January ikoguo wingangire thaa ici taru mohoro marathomwo ni Ng'ang'a wa Njoroge because ni thinashara cia hwaĩ mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwaĩ-inĩ. Thinashara cia hwaĩ-inĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rĩu nĩ ĩhĩmbĩirie ũhũthĩri wa matawa ma solar barabara-inĩ, thoko na kũndũ kũngĩ nĩguo kũnyihia ngarama ya thitima. Gavana Kimani wa Matangi oigĩte ngarama ya thitima ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria mũigana wa ciringi mirioni 700 mweri, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thirĩ mũnene kũrĩ kaunti. Nginyagia rĩu kaunti ĩyo nĩ ĩhotete kũgathĩka matawa 12,000 ma solar. Wa Matangi akiuga ũtungata ũcio nĩ ũgũtambio na mathukuru-inĩ ma natharĩ, thoko-inĩ hamwe na mathibitarĩ. Wero wa Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Arĩ njĩra ya kũnyihia mũrigo wa mbiru ya thitima ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire thirikari ya kaunti ya Kiambu ya mũigana wa ciringi mirioni 700, thirikari ĩno rĩu nĩ ĩhũgũkĩirie ũtũmĩri wa matawa ma solar marĩa marengete ngarama ĩno na gĩcunjĩ kĩnene. Gavana Kimani wa Matangi akiuga atĩ nginyagia rĩu magathĩkĩte matawa 12,000 ma solar. Ũhoro wĩgiĩ matawa maitũ kana ũrĩa mbiru ya kaunti ĩkoretwo huana ya kũrĩha thitima. Kaunti ĩno tũrarĩhaga mbiru ya mirioni 700 oro mweri cia thitima. Nĩkĩo ndĩrokire naguo tũragarũra ũhoro wa kũrĩha mbiru cia thitima. Tũraiga rĩu tũgwĩkĩra matawa ma solar harĩ wĩra wothe wa mũingĩ, kana nĩ barabara-inĩ solar lighting, kana nĩ cia gwĩkĩra kũrĩa mathibitarĩ-inĩ. Wa Matangi augĩte muoroto wake nĩ wabici na honge ciothe cia mũingĩ iria cirĩ rungu rwa thirikari ya kaunti ya Kiambu cikorwo cigĩtũmĩra hinya wa solar nĩguo kũnyihia ngarama ya mbiru cia thitima. Bara rĩu nĩ tũrathiĩ gwĩkĩra matawa 9,000 na tũgĩkinyia mwaka ũyũ tũgũkorwo twĩkĩrĩte matawa 13,000 thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Mwaka ũrĩa ũngĩ nĩ gũka gũtiriha atĩ rĩu mbeca iria tũrarĩhaga mirioni 700 tũcihonokie cithiĩ wĩra-inĩ ũngĩ. Borehole tene andũ a Kiambu nĩ moĩ ĩrenjagwo ĩgacoka ĩgekĩrwo mota, andũ makanjia kũnyua maĩ, ĩgacoka ĩgacurio thitima-inĩ ya kũrĩhĩrwo. Ĩkĩnina mĩeri 6 nĩ yarengwo na ndĩrĩ mũrĩhi. CC wa mabarabara Engineer Newton Toby augĩte matawa marĩa marĩkĩtie gwĩkĩra mabara nĩ manyihĩtie ngarama na ciringi mirioni 260 na kũrĩa matawa macio mangĩikara nginyagia mĩaka 20. Grid Connect and the street light have been very expensive because we've been getting power bills to the tune of hundreds of millions. Like you would find that within 1 year you have up to approximately almost 500 million power cost alone. And when you look at that now, we need to look at a more sustainable way. And that is why we embarked on this solar. Hamwe na matura marĩa magunĩkĩte na tabarĩra ĩno nĩ ta taũni ya Thika, Kiambu Thitĩnji, Gĩthũngũri, Gatuanyaga, Limuru gatagatĩ-inĩ ka matũra mangĩ, kũrĩa onjoria maugĩte atĩ tabarĩra ĩno nĩ mateithĩtie kũhũraga biacara ciao nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ, mũgarũ na hau kabere. Kũrarĩ na kĩwanja gĩkĩ kwarĩ matope, twainũkaga mathaa ma thaa 10 ũguo, no rĩu nĩ kwega, gavana nĩ athondekete kĩwanja na akatwĩkĩrĩra matawa, rĩu kũigana mathaa ma thaa 4 ũguo, thaa 5. Narutagĩra wĩra stage ĩno ya Kiambu na kumia matawa ma mekĩrwo nĩ matũteithĩtie mũno tondũ wĩra nĩ 24 hours. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi. Mbeũ njĩthĩ no marathiĩ na mbere gũthingatwo matũgĩrie ũhũthĩri mwega wa nenda cia kĩrĩu handũ-inĩ ha gũcihũthĩra gũtheremia mũcere na irumi. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũkinyanĩria Charles Karondo oigĩte kwĩna mĩeke mĩingĩ ya mawĩra ĩrĩa mbeũ njĩthĩ mangĩhĩmbĩria nenda-inĩ. Arĩtie arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a akĩheana ũteithio wa irio cia thigũkũ ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratũmenyithia. Ciĩko cia ũhũthĩri mũru wa nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu ikoretwo ciakĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa andũ amwe makoretwo makĩihũthĩra kũmenereria na gũthũkĩria andũ arĩa angĩ marĩtwa. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũkinyanĩria bũrũri-inĩ Charles Karondo, atarĩirie atĩ gũtabania ciĩko ici nĩ mahĩtia na mũndũ no atacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Nĩ ngoretwo ngĩndĩna rĩtana kũrĩ the young people tũkorwo na ũigĩrĩrĩku tũkĩhũthĩra nenda citũ cia mĩtambo itũ
because if you do not have responsible use ya social media turathie tuthukitie rimwe urakora njirega gucerana guku nja wa bururi ugakora investors magiciria Kenya ni bururi moru muno ni bururi ura ni kugia kaundu kanini na andu aitu othe ni marathie online makaria maundu negative. Oritia Kenya makiria andu ethi kuhuthira nenda ici na maundu mena uguni kurio. So I want to urge, let us be patriotic. Tukorwo andu mena uigiriki kire ona post umenye thiku ici wa post kaundu social media gatironekana oro itura rianyu gatironekana oro guku Kenya karonekana thi ngima koguo utana post kaundu ta wiuria atiriri kaundu gaka niko ingienda koneke ga itura ritu niko ingienda thi iria ingi cione ga bururi ritu niko ingienda matura maria mangi mone kegi itura ritu. So let us be responsible tuhakikishe tondu nitugite na chance ya gukorwo twina technology tumihuthire wega. Aritie mwena wa Kambiru wa gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu hindi ya gutuga ikari matanyihiire 2,000 na thiguku ya Christmas na mwaka mweru guku magicaka ya kwambatira gwa thogora wa muturire. Twacema na mundu anjira ukatuthina guku kiharo kia ndege tukoe thiguku gwa Karondo nima nie ndiuma na mwirigiriro tutaru ni ndiraigwa hutite ni ndenda kwamba thikuruga muti wangi madirona haha ndiraigwa ngikena muno thirikari ri tukumihoya igwithie garama ya maundu maingi muno totariwo no raigwa nginya andu angi makiuga matikuinuka thiguku na ni kuri mbeu njithi season ino ya Christmas ni ngwenda kumerithirio nao Christmas njega na ndimere ati Christmas ni koragwo na ikeno nyingi muno no reke tumihuthere na njira ria yagiriire twitikire kunyihanyihia ikeno na aria megutwara ona Ngai barabara mamenyerere mioyo ya andu. Oroho afitho uyu ni ateteire thirikari ya President William Ruto akiuga no ithiete na mbere kuhingia ciiraniro iria erire muingi wa bururi. Koyo roka twina mwihoko munene muno ati maundu ni magukorwo makiagira makiriga na gukinyanira. Inoro FM kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Thinacara iraitukia ndagika 6 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira guithirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thaa 1 hwaini uyu njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro Eni oyo he no rehana ugemetei ikage make githe ti ndoro ndahakwo ni ciana iyo kai ningi ni naku ndonire atiriri mucie gutiri gya kuri haya na ndarehirwo ha makesho aciari magi nyamura twitaga clear ringen forward makiriro na magi forward gicagi ndamenya ciana ri tuguthiruwe tuma meoini kweja ndoma gutiri utakurite ndoma yake ndiu na mera iria mundu egukura niwe guthikuria niwe guthikuria reke ngwire macindanite kiria njuiri nyina aru ni akanegena niwe uri mwaruta ku nginya meu mimunye tari nduma to matiramenya uria mukuru uria ukoragwo hana na tuthira tha 4 riu nona ni 10 ni hindi mwambata ni hindi twambata na o mundu ena nduma imwe ukimona uria mahana ri niguo mahana ta meguceraga makara ndoro riu ndamenya muthenya wa githira no wathira ucio ucio no wathira na riu marathio mundu athambie nduma yake na macoke riu methambe na mahure ngu riu macoke methambe riu gitiarora tha imwe niguo nduma nacio ni ihagirirwo manjia gucuka ni kunoga ri riu maikorocia hea nduma ikorocia hea wagitinda na thina ati angaduri kindu ikara ni creativity nene ikara ta jamba ni creativity ona mutha ri makinya ha iria-ini itune ri ona akatake menyaga hatire njira go wakinya haria watura ri ona akiarumirire itu agikora twaturuma iria hau niho wereirwo ni Ngai uria gwika uri tindo ukimakio ni muthenya wa thiguku na ndirirakinya reke muthenya ukinye reke muke uraruga ndaraca niki utakinyite ho niguo mutindo ukigia guku gwitindo ukikira stress kogia nie atiriri nyona riu ri ugie na ugi niguo nona ona kiria ndoyo horo-ini ucio ri ni horo ucio wa kwirekereria Jehova na thuku mugaga atiriri living each day at a time one day at a time sweet Jesus that's all I'm asking from you. Merry Christmas. Merry Christmas to you, sir. Riu ri o muthenya ri na ikireka ria ruhe
tutikwiyuraga ona giti January ndiroka reke o muthenya na ikireka ria ruhi ngiona kwanja nie ndimietereire niguo ndimietereire ndimithikiriria January toria uria ndekire January irathirire ona ningi mere atiriri unjitigire we tiwe January ya mbere January ria nyonete kumerera ndokire gukuri yani geria ku intimidate na gutiri undu iri cienjika indigago haha February kagora nie tikari we January ono uria wanyu mukuhe muno wite go February adigago kundu ngamutua stool ngamuikarira tagati nie go intimidate mwaka uyu rimwe ngororaga ngatheka tondu ariri rutete icio warutaku atiriri nie ndingĩhũthio nĩ mwaka niguo atĩ tondũ mwaka nĩroka ũhũthie kana mũthenya atĩ tondũ gwakĩa ũhũthie niĩ ndihũthagio niĩ nĩ kũmĩra harĩa ũingĩ na kũmera atĩrĩrĩ your day mwarehwo nĩ baba yes niĩ ndĩ mwana wa baba furthermore mwarehwo nĩ baba na nĩ mwareherwo furthermore muthenya ũrĩa mũkũrũ mũno rĩ nĩ wa mathaa 24 gutiri muthenya mukuru kwi mathaa 24 muthenya uria mukuru muno ikamuthenya naguo hana ukoragwo na maihata mangi uriku muthenya ona uria munyoroku muno ri na uria muru muno ri wothe uria mukuru biu no wa mathaa 24 ugathira kugu gutiri muthenya wonaga cucu wao kana ti to cucu twaguo gutiri uthiragira hau uthiragira hau tathiĩra wega tuonane rũciũ rĩu tũkĩrĩ andũ atĩrĩrĩ meyũmĩrĩrie na maikare o mũthenya na ihinda rĩaguo tondũ mũrehi-rĩ in fact kwĩragwo o mũthenya ũiganwo nĩ maũru maguo Ngai rĩu naguo mawega maguo-rĩ no megũgĩtũkora thiĩ ũkarikĩre mbere ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Kenya yote, popote uendapo, gari ni Hilux. Miaka nenda, miaka rudi, barabarani, shambani na hata mjini. Hilux inanguruma. Wakulima wanaiamini, wafanyabiashara wanaitegemea. Kuendesha Hilux ni kuendesha nguvu, imani na uthabiti. Milima na mabonde, Hilux inapita. Na sasa kuna Hilux Owners Club. Hapa mambo ni moto, offers ni kibao, service kibao na partnership deals huwezi pata kwingine. Ni zaidi ya gari, kuna high advantage. Kujisajili piga *519 *44#. Narudia piga *519 *44# au tembelea tawi lolote la Sifao Mobility kote nchini. Karibu ndani ya Hilux Owners Club. Mama Kanana, nyenderia mutu. Benga no faster. Made, kama kawa. Ala, kare ocio, moigaga nĩ thiri. Eni, thiri ni mutu uyu wa nice, uria wi 100% extra premium. Ni bei yayo. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ĩthĩ biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka #1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mutu uria wi 100% original extra premium. Ukuheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mutu wa nice extra ngano ukubeaga mandathi, geki na sabasi njororo na ciecama. Naguo mucere uria utongoretie bũrũri-inĩ ni nice pia pshori kuma nice rice millers. Mwea. Nice na nice extra premium. Inoro FM. Ona mburo kairete Inoro noyo era sinamu. Inoro FM. Mweri-inĩ wa Dithemba, Naivas Supermarket makureheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ, na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ, magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima,
kihitahitano-inĩ kia Naivas Kikwetu Promotion. Urabatara gwĩka shopping yaku tu ukihũthĩra kadi ya Naivas Loyalty Card wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Mweri ni wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar. Wena dora 1385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wishanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Chairman, Board of Directors a Bingwa Sacco hamwe na aruti othe a wira ni maroya mweke uyu mahinda-inĩ maya ma thigũkũ kwendithĩria amemba othe a Bingwa Sacco na Kenya othe thigũkũ ya Christmas njega ĩihũirwo nĩ gĩkeno ona mwaka mwerũ wa 2026 ũihũirwo nĩ irathimo. Oroho nĩ maramũririkania atĩ nĩ maheanaga ngombo cia biacara, nĩ makombithanagia ngombo cia check-off kũrĩa aruti wĩra a thirikari nene ona cia county. Mena agents makĩria igana rĩmwe kũndũ guothe bũrũri-inĩ na no ũhũthĩre paybill yao hatarĩ marĩhi. Ningĩ no ũgũre M-Pesa float kuma kwĩ account yaku, wĩige mbeca kũgerera M-Pesa paybill number 765244 kana kũruta kũgerera *667*2# kana kũruta na ATM mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026 kuma Bingwa Sacco, arĩa makũheaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Bingwa Sacco, empowering your financial freedom. No wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. We, atiriri, niki hĩndĩ ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? Cai wa haha nĩ Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ũcanjamũraga biũ. Ona ni ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. We, waiter, ongerera Eden Tea gĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea ũcanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ũgerie ũmũthĩ. All right, stop.
Today's lesson ni kupunguza pressure ya school management. Question 1. Who gives us a system that collects fees from app, M-Pesa, branch na agent instantly reflected kwa account? KCB. Good. Na kama generator imekufa, school bus imechoka, ama tunataka solar panels, loans iko wapi? KCB. Perfect. Extra tea break for everyone. Running a school is easier with the right financial partner. From fee collection to smart cash management, clean energy solutions, and more. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Atiriri, mugoda waku ndwakiagira muno. Kiugo kia ng'ombe ni githeru, mugoda naguo hariirio wega, rugiri ni ruceheo wega. Kayorongereire andu a wira. Acha, ni nie mutumia wakwa na muruti wa wira umwe tu. He, maheni. Nie ndironire billboard ya Steel. Ĩrĩa raugaga lipa part na Equity Bank. Na nĩ macini njerũ kuma Jeremani. Na mena ofa ya gĩcunjĩ kĩa 100 kwa 100 kĩa financing. No kaheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ 100. No gũcagũra macini, ukaheo discount, ukainuka nayo. Uroire rikwe? Nie ndiroire tila na kuo kĩama-inĩ rĩ tũroya power saw na brush cutter. Nĩ tũrĩteithanagia nacio, tũgakomborithia, wĩra ũkarutĩka na ihenya. Ona niĩ nĩ nguoya macini ya Steel. Cerera dira wa Steel uria wi hakuhi nawe ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Christmas. Ona kana ũhũre thimũ 0111 041200. Miliki Steel, yani STIHL. Steel. Hihi ni uya ati bengi cia guku Kenya mena njira njeru ya gutara njoherera cia ngombo iretwo Kesonia, Kenya Shilling Overnight Interbank Average. Kesonia ni muigana wa njoherera iria bengi irihanagia cio ciene, no ta thogora wa indo thoko-ini. Muhuri wa biacara bagiriria na thogora wa kugura indo, agacoka kongerera garama yo kui na igoti niguo akona thogora wa muico wa kwenderia muguri. Kesonia ni awaragania amwira ringana na garama ya njoherera iria cie thoko-ini kwa ihinda riu neterefagwo na guthurimo ni Central Bank of Kenya. O ni kuga atia wareha ngombo ciaku ihinda riria riagirire ni ukurihio njoherera nini hari ngombo ciaku no ugie na mweke wa gukomba makiria. Ona angikorwo wanacererwo ni kuriha ngombo ciaku ringi wina mweke wa guthondeka history yaku weru. Riha mathire maku mahinda maria magirire uthondeke history njega no ugie na mweke wa kugia na ngombo njega makiria. Ni undu uhoro makiria cerera bengi yaku. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Uhuthirite mbeca nyingi muno kuhuthira indo ciaku cia uthaka. Ona haria tugaga sharing is caring. Tutikirore ni indo iriku icio turahuthira turi ithuothe tutikae kurehanira thina. Tahura mbica ugite maciringi na wi mundu mugima. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ai Mabaye Osakendo Sweetie, sweetie, baby, baby, my lover. I remember the day I fell in love with you. My fiancé, mothe wa Juma ine ogisoka sukuru. My fiancé, mothe wa Juma ine ogisoka sukuru. Mudenyo ngari sitia thiaga ndagukora thitenjio kihoya ributi ngigutwara inya kwanyu cukuru macungerero kinjetia namba cia thimu inya kwanyu cukuru macungerero kinjetia namba cia thimu mavesi maku memoyo kweyoke mbona kisikeletuka kwane iwe moyo penzi tamu kuliko asali ukinikisikisi ninalia switi twatigana niwahoreire thimo kenjera ni thengio ni wapure cieti no kenjera ifaenda ni maindi ni ukuendete tukona na bidi tamu ifaenda ni maindi ni ukuendete tukona na bidi tamu wahendete
Ndiesiragia nongo ini kairetu Nane masio maga igoro sire dinakie Geko ini kairetu Tato ire choragia midita mwego kare Avensi maku Memoyo kweoke Ngona kisikele tuka kwa neiwe moyo Pensi tamu kuliko asali Ukini kisi ninalia switi Aya Wapi kule softi Mogama Dereva na makanga Wale watino ne watumire tuendane Nie kaire tu Jete kagiole wakwa Tainyanya sio tuko baby ukihora kisi Jete kagiole wakwa Tainyanya sio tuko geko hagi kaire tu Mothe wakwa Wagekeno kaire tu Nerere okonjera ne mwahinga sukuru Ende mothe Yawake haka mami Nerere ngoku magari osoke sukuru Muthenyo Sedikora kona mudi Maina chimino nyuire chiki ya sana Mavesi maku Memoya kweoke Ngona kisikele tuka kwa neiwe moyo Ensi tamu kuliko asali Ukini kisi ninalia switi Mamie, ekangia sukuru nie kaire tuko ikia Mapenzi, tamu, sweetie I feel lonely when I miss you baby Sweetie, baby, my lover I remember the day I fell in love with you My fiancé Mothe wa Tumaini ogesoka sukuru Mavesi maku Memoyo kweoke Ngona kisikele tuka kwa neiwe moyo Pensi tamu kuliko asali Ukini kisi ninalia switi Aya Awapikula chibi wa nyasi Tamu, mamie Ekangia sukuru nie kaire tuko ikia Mapenzi, tamu, sweetie I feel lonely when I miss you honey Mapenzi, tamu, sweetie I feel lonely when I miss you baby Avesi maku, memoyo kweoke Ngona kisikele tuka kwa neiwe moyo Pensi tamu kuliko asali Ukini kisi ninalia switi Macho juu Namsalimie driver Masha Madri Mix Akiwa uko satellite Etagwa Maina Jimmy A very good song Uratukinyiri begadhanga Idhina asana ndeka 29 Wako neko Inoro FM Limushi watu gilotana Macho juu Karibu sana muthikiriria mwende wa Inoro FM Ekoniro igira mitambo ine Ngomanyithie ni ndeka cia mwisho tukaritie ndeka 31 peke yake Na thini wa ndeka icio 31 nigukorwo ngigira kure mwena wa Changamkia Krisi kurora ndora maigirite kwa and Merry Christmas nyabe guririkanie ithari ni ithari ya mwisho kuri andu ingi muno maigiraga umuthi kana thaa ici magacinda mundu wingirire tene because why ni maramenya ndeka cia mwisho na megutuma ciuria nyingi tore kwa hotekeka ciuria nyingi mundu rahinya star 236 star 2 hash agacokia kiuria agacokera ringi star 236 star 2 hash tondu nenda gukorwo niwe ukuyukia mbeca ici so me wish you all the best my friend
angikorwo ni ukuingira tha ici ngukunengere itha ngiri 5 kana ngiri 10 na ngwire ona ingia ngukunengere ci ngiri 5 ri ndukaigue wina wasiwasi point ciaku cirathie na mbere na gwitara hari draw area nene muno makiria ya milioni 3 ya tariki 1 nuko muthenya wa rucio kiroko ri kuri na mundu bado kainuka na ngiri gana yani point ciaku cirathie ciongereire kuyongerera so me wish you all the best urahinya star 236 star 2 hash Inoro FM Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamu Inoro FM Andira meno wende gukorwo githie Dubai ni uguthie Zanzibar ni uguthie Qatar ni uguthie kuria guothe urenda guthie ginya kuria gwitagwo South Africa ndugathie oguo wa maitu ndenda kuone view travel mahurire kana mandikire WhatsApp bei yao ni ya raithi muno makiria 0703 254 jokere rigi 0703 254 iyo ndio namba ya view travel Joy wa Masharia na twari oro ye Citizen duka igwe wena wasi wa gutinda ugithi kure duka-ini gwika ma shopping gukuonia maindo maigi asa download kana uthi kure kwa citizenduka.com download app ya view sasa ushagure Citizen duka na ndukuriyo ona nduru shagura indo iria urabatara no cirire na Citizen duka makurehere ginyagia o gwaku murango-ini na thogora wa ciringi 200 angikorwo uri matura-ini mako ma Nairobi Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamu Inoro FM na tondu ni ndiramenya wa maitu no ukorwo wina thina wa mbeca mabrain ma Christmas aikon wandikitwo ni kindu gitagwo thirikari ndukaiwe wina wasi because why kiria bati kumenya ni atiri kana we mwalimu kana we muthigari kana we dagitari na wandikitwo ni thirikari no ukombero kuma ginya ngiri 1 ginyagia ciringi 20 na kiria urabatara ni kumenya urabatara kuhura star 531 hash na we na kindu gitagwo muthako uyu wothe ni tondu rutite tene ate gutindoki mathango bodo makuihuririe maratathi we mwenyewe we ni uraihuririe maratathi macio na toguo wika when urekire mbeca yaku thini wa M-Pesa ni tondu kodi iria uramukira irekio thini wa thimu yaku tukinyereria ginya hau twi sawa urahinya star 531 hash my mobi now you are in control Inoro FM Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamu Inoro FM na review sasa ni marakweka nyaga kwihotanira ngiri 50 muthenya ni urehotanira ciringi ngiri 500 ona milioni 2 gwa view sasa rafatira gu subscribe gwa kundu gugwitwo view sasa na njira huthu muno makiria thipe bill number wikire 724 177 wana wetio account number ni namba yaku ya thimu besha wikire ni 50 oheo pointi 60 are we together up to that point warikia gwika uguo wa maitu irere content nyingi muno tara kwa utikeka nigetha ukorwo kihotanira no subscribe maita maingi ne tukine BCLB license number ni 0000276 no kimenya riu andu ni maranywa muno mabrain ma mathiguku kuone wigo njira njega na thurime na tuguo wika ina matereva mena wigiriki na dumaganeti customers maraheo cashbacks wana mathi na wigo download wigo kuma Play Store kana App Store kana utumeritwa wigo kuri 2425 nigetha onae wa maitu korwo gikuono shaba tuga wigo ni let's go and I wish you all the best thina sana reka 34 uko ni kwa Inoro FM ni mucio wotu ginotana no kiririkane rutha icio na ndigo kuririkania ringi reke gutigire giuthi kiu wewe the mbeca kugerera gwa changamkia Krisi star 236 star 2 hash. I wish you all the best. Ooh, it's something about the way she moved. I can't figure it out. It's something about her. It's something about kind of woman that want you but don't need you. Hey, I can't figure it out. It's something about her. Cause she walk like a boss, talk like a boss, manicure and nails, just set the pedicure off. She's fly effortlessly, and she move like a boss, do what a boss do. She got me thinking about getting involved.
back and do for herself. I look at her and it makes me proud. There's something about her. It's something new, so sexy about kind of woman that don't even need my help. She says she got it, no doubt. There's something about her. Cause she work like a boss, play like a boss. Car and a crib, she bout to pay them both off. And her bills are paid on time, yeah. She made for a boss, only a boss. Anything less, she telling them to get lost. That's the girl that's on my mind. She got her own thing, that's why I love her. Miss Independent, won't you come and spend a little time? She got her own thing, that's why I love her. Miss Independent, ooh, the way you shine. Miss Independent, her favorite. Inoro FM Ona muroka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM Netuva wa madhako Safi karibu tu hanyuke iharo-ini niye jetagwo Moses Gige faida tupo. Kamiti ya mathako bunge-ini ya kaunti ya Taita Taveta yugite ni gukorwo igithikiriria mabata ma mbeu njithi na gukinyaniria wendi wao hari ta njira ya kuhura njeki mathako. Muikariri giti wa kamiti no Patricia Mwashigadi augite njira ino ni guteithiriria ona kaunti gukorwo na mubango wa kurimira na gukuria mithako itiganite. Riu mbeu njithi makiurio gwikuruhanagia na mathako. Itakuwa inaweza kusaidia vijana wa gatuzi la Taita Taveta kuweza kupata kazi, kuweza kupata skills, na pia tukaweza kuwa na database ya wale vijana wote ambao ni kati ya miaka 18 hadi 35 ambao wako na vyeti kuanzia darasa la 8 hadi chuo kikuu. Na munini wa kocha kirafu-ini gia Tusker George Maina augite ni akenetio ni uria kirafu giki gikoretwo gikiandikithia maumirira mega ica-ini ikuhi ona thengia ya gukorwo na kiambiriria gitari kiega kimera giki. Ihinda-ini riri Tusker mena point 24 thutha wa kuhotana ngucanio 7 guthie draw maita matatu na kuguthwo maita 5. Maina akiuga athaki a Tusker ni mekite wega ona thengia ya pressure nene. The belief is there. It has been there for the longest time since we started. You know, we started very bad, but again we got the momentum. So the players are really motivated, and you see every time in every game we are getting a notch higher. I must commend the boys because they are really working hard, and at least we are getting some of the tactics right. So I must commend the players for the good work they are doing so far. Na athagania a mbitika cia Africa Cup of Nations AFCON bururi-ini wa Morocco ni maretikiria mashabiki kuingira kiharo kwirorera mbitika ici ona matekuriha. Kurerikana athagania a mbitika ici maretikiria eroreri kuingira ngucanio cigithiaga na mbere nigetha gutigirira iharo ciina namba nene ya mashabiki. Mbitika nyingi cikoretwo citari na mashabiki a kuigana kuria iharo cironekana ciri utheri, no thutha-ini namba ya aria marerorera ikoneka yongererekete wona mirango ya hingurwo. Asante. Ugu niguo kuhana iharo-ini niye jetagwo Moses Gige faida tupu. Netuva wa madhako na Inoro FM. Inoro FM Ona muroka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM Kadia bengi ndarie iria mundu oyaga pini namba yake kana thimo ya mombare iria mundu ahinguraga ndarie na pini kodi oitu na ngoro yake
tondũ nĩndakwendire na kinyenda tũkĩrĩkia epini namba ya ngoro yaku nĩ ngũhea kwa ndarie ũhingũrage o rĩrĩa niĩ ndenda ayaya wenda nĩ mbura ingĩmĩrongorerio kwanyu ndarie aciari aku na andũ anyu matonge acio magũciarire na makĩnerera mwarĩ ndarie ũrĩ ũtugi nginya ngaiganĩra wega tondũ nĩndakwendire na kinyenda tũkĩrĩkia epini namba ya ngoro yaku nĩ ngũhea kwa ndarie ũhingũrage o rĩrĩa niĩ ndenda Kimani watirako etia yako pini namba ya mama tuyumerania na tũkĩgotha kamarĩ ndarie ndũkanaithe kia karerungu ũngĩgema tũkũya reke tunanage kerĩ ndarie kũrĩ gĩkeno tũcĩe ikwarĩ tondũ nĩndakwendire na kinyenda tũkĩrĩkia epini namba ya ngoro yaku nĩ ngũhea kwa ndarie ũhingũrage o rĩrĩa niĩ ndenda ngomereire tu ndarie mĩeri kenda ũkĩnjiarĩra maitũ nokĩo rĩrĩa ndainũka mami ananagia ndandi wakeyo netemwarĩguo acokaga wĩthĩ tondũ nĩndakwendire na kinyenda tũkĩrĩkia epini namba ya ngoro yaku nĩ ngũhea kwa ndarie ũhingũrage o rĩrĩa niĩ ndenda nĩwaigua wamsa Pini namba Neto heo Tuigere Wendo wako indanĩra ndari no ta mahũa mathaka thikũ ya mbere ya kerĩ kũhoha ũngĩrĩkia kũmenya Ngai nĩ mũthuri waku wendete ndĩwamĩthia ĩrĩa ũrota thambara tondũ nĩndakwendire na kinyenda tũkĩrĩkia epini namba ya ngoro yaku nĩ ngũhea kwa ndarie ũhingũrage o rĩrĩa niĩ ndenda nĩwaigua mwaki ona karanja etiai acio matũthekagia matiendete njata itũ ndarie rĩrĩa kwano bũrũri ĩrĩ China mararaga magĩthiĩ magĩcaria cindano yo ndarie ũgĩthecwo wanyono gataĩka tondũ nĩndakwendire na kinyenda tũkĩrĩkia epini namba ya ngoro yaku nĩ ngũhea kwa ndarie ũhingũrage o rĩrĩa niĩ ndenda nokĩo tugetũya mwaceri tũmahe gĩtĩo ndarie igai nene thĩ no nĩtũkuona reke tũmarerage nĩ matũrerire aitũ ndarie magĩtuonia wendo atĩ nĩ rĩathani tondũ nĩndakwendire na kinyenda tũkĩrĩkia epini namba ya ngoro yaku nĩ ngũhea kwa ndarie ũhingũrage o rĩrĩa niĩ ndenda Shama, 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 shama. Ay,
Stay with the late Baba Shiko, John Di Matteo, Dr. Kama unakuona sana, unasema Merry Christmas. Asante tena sana, thank you mno. Patron Dr. Murithi wa Kangara HCS OGW. Oga happy Merry Christmas and Happy New Year Korea Kenya wa Virginia diaspora. Kako hibara. Tuikare tena nite. Digareti daga ikomine nyane ga kore kia dwega tha emoshia wine grieve neng. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Thank you muno. Wana cia ndabega tha imwe cia hwaine ĩrĩa thiĩte na mbere na gũtigaria kĩndũ gĩgwĩtwo ndagĩka 14 nga Wanjoroge nĩ egũka na mohoro na njĩra nguhĩ na gatagatĩ ka marĩa egũka namo nĩ egũka kũmenyithia atĩrĩrĩ wa maitũ Akristiano thĩ yothe nĩ manyitanĩire gũkũngũĩra thigũkũ ya Kirithimathi. Garama nditũ ya mũtũrĩre gũcũngĩrĩria namba nene ya Kenya kũremwo gũthiĩ gĩcagi-inĩ gũkũngũĩra mambura ma Kirithimathi. Andũ ethĩ gũthingatwo kwĩyumĩria kũmatha iturwa cia ũtongoria handũ-inĩ ha kũhocia mwĩhoko harĩ iturwa cia kwamũrwo. Wona cia wega tha ĩmwe cia wainĩ rĩtigarĩtie ndagĩka 13 tu nga Wanjoroge nĩ egũka na mohoro macio na mangĩ maingĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Ndagĩka igĩrĩ nĩcio tuciatigana nĩgetha ngũnengererie mbeca cia changamkia Krisia ĩkorwo nĩ ũkwenda gũcokia ciũria either igĩrĩ kana kĩmwe inya *236*2# gĩcokereria ngũnengererie mbeca wa maitũ ke ngũhe ndagĩka cigana igĩrĩ tu cokia ciũria ĩkorwo nĩ ũkwenda ngũnengererie kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca wa *236*2# nigetha gicokereria uguo wa maitũ I give you the money. Na mbeca ici ti ciakwa wa maitũ, tamaka mbeca ici nĩ ciakwa. Take me to Kenya, take me to holiday around the country. You are my happiness across the sunshine. You are all my dreams across the moonlight. Take me to Kenya, take me to holiday around the country. You are my happiness across the sunshine. You are all my dreams across the moonlight. Take me to Kenya, take me to holiday around the country. You are my happiness across the sunshine. You are all my dreams across the moonlight. Take me to Kenya, take me to holiday around the country. You are my happiness across the sunshine. You are all my dreams across the moonlight. You know, Sammy, I've been thinking of you, dear. Surely. Thank you. I've been trying to find a lovely black guy like you. Yes, very good. Tell me, Sammy, can you marry me and take me to your country, Kenya? Ateka muthoko gaka karauga ndikahikie. Ingukera atia reke ndikahenie.
in my country, Kenya, you must dig. Dig? Kurema. I mean it, potatoes, maize, midges, squashes, tumas, and every kind of bogas and madaros. But I love you. You love me, but you must kuremas. You know I want to inform you that you want to go dimas me uniform. Hi. I'm praising the Lord for making me meet you. Oyo yakwenda gutwarirwo gikundo kimuhu wadahuhu gituaja kana nyegese ni kwaja nyegese megesane. I can take you to another who wants to buy a white woman. His name is Nyegese. Nyegese? Yes. A dynamic comedian. And soon you will be calling him Kamau. Take me to Kenya, Uriah Sammy. Take me to holiday around the country. You are my happiness across the sunshine. You are all my dreams across the moonlight. Take me to Kenya, Uriah Sammy. Take me to holiday around the country. Basi kwa sia dikwe mwenye wetako Rebecca W. Ndoro, wacha tumutafute. Sorry, we cannot. Tumwethe ni ndo mathaa. Rebecca W. Ndoro, wacha tukutafute ndio tuzungumuze wewe. Lakini ukeni ndo wa Christmas. Ndo karatina ndio hari dabi karatina. Tupatane dabi karatina tonight ni ndo wa Christmas. Hello. Rebecca ni aje? Poa sana. Ara mimi niko fiti jitagwo Joy wa mashariki mitambo ini ya Inoro FM. Aha. Rebecca we mwana riko ma yitu kana kairitu kaitu. Jeezi karagado siringarua. Kuria ngarua. Makadako urira tondu wa riri. Ndaguikiria Christmas ya 5,000 Kenya shillings. Barikiwa sana. Thank you norore thimo yaku tondu ndakuhurira already ndumite. Thank you Mama Sharia. Merry Christmas to you. Merry Christmas sweetheart, nogena mahinda mega muno makiri na ugeithanirie mwena ucio. Na umageithie muno no maira mathina mbere na changamkia Krisi. Nego mera necia madire dare ndato bora una dare ya. Oh, you're the best. Kairetu na ugeithanirie mwena ucio muno githe tiguo. Thank you no thina mbere tondu kwina milioni ithatu cikwihotaniro Neguo. Usichoke mami. All the best and Merry Christmas. Thank you. Asante. Wow. Aya na waine mwaga wa Christmas. Itagwa Joy wa mashariki wa karatina tusemanie dabe.
mubango wa kando tiga kuga wenda gũikia rũigũrũ rĩakwa tiga kuga tene wahũrirwo nĩ matereba na makanga ma mũkũyũ ngĩkwĩra nĩ oreri wahũragwo nĩ cukura mũgĩtunyana hiki na mũcara wa mehia maina Jimmy nĩ gĩkuũ maina sweetie enyana kũrĩa kũrora Jimmy yona tũtikĩhotana kũrĩa mũndũ iganagĩra Jimmy we mĩago mwari wa Sigomana ũyũ tũkũmwĩka atĩa tũkũmũtwara Gatanga hĩndĩ ĩrĩa weyũkithagia tũmũkawa-inĩ ndũgecirie ndiamenyaga nĩ watiunaga mami kĩrigo kayoana atĩa ũrĩ tumbĩ na ngũkũ ikwaria mũno maina Jimmy no nĩ ũrĩ kanyama hĩndĩ ĩrĩa weyũkithagia tũmũkawa-inĩ ndũgecirie ndiamenyaga nĩ watiunaga mami kĩrigo kayoana atĩa ũrĩ tumbĩ na ngũkũ ikwaria mũno maina Jimmy no nĩ ũrĩ kanyama maina sweetie enyana kũrĩa kũrora Jimmy yona tũtikĩhotana kũrĩa mũndũ iganagĩra Jimmy we mĩago sikiliza Wagatanga Otash asante watu igwa wega Yauya Wanagatanga Oko igwa kwa Jimmy Shesheni hakuwe nawe. Nĩ ũtukũ gũkirĩtwo gakenge nĩ gaciare Merry Christmas arĩa hothe ũrĩ na nĩ ndĩrehoka kirithimathi no ĩragũtwarithia wega ndĩmwega ndirĩ na kaũru nĩ honokete Jesu nĩ mwathani njĩtagwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrio gwĩkĩra gũkwĩra Merry Christmas arĩa hothe ũrĩ na thigũkũ gwĩtĩkĩra no rikane Kristo nĩwe gĩtũmi kĩa ihinda rĩrĩ rĩu tũgũtwarana wega mbere ĩyo twambe tũhe ng'ang'a wa Njoroge kanya tũthomere mohoro ma Inoro hwainĩ ma thaa 1
iria ireketie kwihanda. Vione Inoro FM twihaha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Mutare. Inoro hwaine. Akristiano thĩ yothe nĩ manyitanĩire gũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas. Ngarama nditũ ya mũtũrĩre gũcũngĩrĩria namba nene ya Kenya kũremwo gũthiĩ icagi-inĩ gũkũngũĩra mambura ma Christmas, na andũ ethĩ gũthingatwo kwĩyumĩria kũmatha iturwa cia ũtongoria handũ-inĩ ha kũhocia mwĩhoko harĩ iturwa cia kwamũrwo. Per richiamarci alla gioia del Vangelo. To remind us of the joy of the gospel, our beloved Pope Francis wrote, "Sometimes we are tempted to be that kind of Christian who keeps the Lord's wounds at arm's length." Na daipa na haha ndĩrona hena kabibisho kega mũno ga kũhumbĩra mwana, nĩ ndauga nĩ wega na nĩngenete nĩ kũgĩa mwana mũciĩ ũyũ wa Christmas ona niĩ. Rĩu nĩ ngũcokia ngatho bado na kwĩ thibitarĩ na kwĩ mandagĩtarĩ hasa mũno tondũ nĩ tũtungatithio ũrĩa kwagĩrĩire. Arĩa matatungataga aciari ao rĩ, Ngai amateithie nigetha ona macoka gũtungata ciana ciao. Twĩtĩkĩre gũcerekea twĩna thayũ ithuothe na tũhote kũririkana arĩa matarĩ ihinda rĩrĩ, arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa, mũririkane majirani manyu, mũririkane street boy. Tha imwe cia hwainĩ mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge and Merry Christmas. Akristiano thĩ yothe handũ ya Roma marokire makanitha-inĩ gũkũngũĩra mĩthia ya gũciarwo kwa mũhonokia Yesu Kristo mũciĩ-inĩ wa Vatican. Baba mũtheru Leo wa 14 agĩtongoria mitha na gũthingata etĩkia mahĩmbĩrie wendo na gũtambũrũkia ũtana kũrĩ andũ arĩa hinyĩrĩrĩku. Nakuo gũkũ bũrũri-inĩ atongoria makanitha matinda magĩtheremia ndũmĩrĩri ya thayũ na kũririkania etĩkia wĩigĩrĩrĩki wao wa kũhoera bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna watinda akĩrũmanĩrĩra na ici. Mostraci, Signore, la tua misericordia. Nĩ mitha ya thigũkũ ya Krismasi kanitha-inĩ wa St Peter's Basilica mũciĩ-inĩ mũnene wa Rome. Mitha igitongorio ni baba mutheru wa kanitha wa Gatoleki Papa Leo wa 14. Papa Leo akihuthira mweke ucio kuhunjia ndumiriri ya thayo, akiuga ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ ya Krismasi nĩ rĩa mũndũ na ũrĩa ũngĩ kũiguanĩra tha na gũteithania. In this how, in fact, shines the divine difference that causes us to break forth into songs of joy. For this reason, throughout the world, Christmas is par excellence a feast of music and song. The prologue of the fourth gospel is itself a hymn, with the Word of God as its protagonist. Mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, Akristiano mauma mitha-inĩ ya Krismasi kanitha-inĩ wa Holy Family Maina Basilica. Bitha ĩyo ĩgĩtongorio nĩ bishofu mũnene wa kanitha wa Gatholeki bũrũri-inĩ Philip Anyolo. Mũthikabu Anyolo nĩ orĩtie Akenya kũhũthĩra ihinda rĩrĩ rĩa Krismasi kũhunjia thayũ na ũrũmwe. Use it as a moment that can bring peace and happiness and joy in the family. Yes, we know we have a lot of economical challenges and many other issues that can hinder any joy. As we talk, we have lost already many Kenyans on the streets, on the roads, traveling back to their places where they would have enjoyed being together as families. But
this one also mentioned, we still want to believe God is with us as we celebrate the year of hope and to trust that Jesus Christ, who is born in our midst this time, is still our hope. No retie etikia adini ya Gikristiano kunyitirira aria matehotete na njira ya kumahe irio, akiuria ateti guthoma na muhonokia Yesu Kristo kuhujia thayo. Naguo kanitha-ini wa gathoreki wa Christ the King mwena wa Bungoma, muthikabu munene wa gicigo kiu Mark Kadima ni uritia Kenya gukungwira thigũkũ ya Krismasi na njira ya kuonania wendo urundu mwena kuhujia thayo. The birth of Jesus Christ in our lives should continue to bring into other people's lives, that we become messengers, sources, instruments, occasions of joy, of happiness, of fulfillment to others. Naguo kanitha-ini wa All Saint Cathedral mwena wa Nairobi, muthikabu Professor Joseph Galgalo atongoretie igongona ria Krismasi onake akihujia ndumiriri ya thayo. A heart that has room for humanity is a room full of mercy, kindness, love, and if I may put it in a crude way, humanness. And this is what the world needs today. Handu-ini hashesheni hakuhe nawe Inoro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Juguna. Igwatinda mwago munene hugururi-ini cia iria ria uhindi kuria mwena wa gicua-ini Mombatha, mwingi ugikungwira mambura ma thigũkũ ya Christmas, aingi ao matinda magithambira kwigangara na irio ngũrani hamwe na guthikiriria nyimbo cia unduire wa andu a kuria gicua-ini. Ni mwago kurehete agendi kuma Kenya hamwe na nja wa bururi toria mwandiki witu kuria gicua-ini Francis Madina kiaratumenyithia. Akenya ni meyumiririe kwa wingi hugururu-ini cia iria ria uhindi gukungwira mambura ma Christmas, o mundu akionania gikeno giake gia gukungwira. Nikenete muno ni kuingira iria-ini na ndaingira iria-ini, ndirenda kuingira iria-ini ngire nyone uria andu mekaga guko thiini wa iria-ini na uria makenagirira iria. Niturakena ni undu wa Ngai, ona gutuika mwaka ucio urathira tutingiuga ari mwega kibiacara, nituraikarite twi biacara tutirendia na tugakorwo turi andu makuhinyiririka, no ni turacokeria Ngai ngatho tondu no aratuheire kindu gia kwikenia na gukenia families citu, na Ngai agatuhe muoyo na twina hope ati 2026 Ngai witu ni agutwika maundu mega. Ona kuri uguo aingi makiuga mwaka uyu ti ta miaka iria ingi, kuona mwaka uyu maundu matikoretwo me mahuthu muno makiria ni undu wa wagi wa mbeca. Mwaka uyu mwega no ni gutire mwaka tare challenges, no mwaka uyu nduma na bia kabisa gutire na bia, nikio nona andu marina umira wega. Mwaka uyu nduma na bia, labda tujaribu mwaka ucio ngiuroka. Biashara imekuwa chini brother kabisa tena. Ahuri biashara hugururu-ini cia irio nao makiuga mambura ma mwaka uyu thengia wa andu kwiyumiria kwa wingi matinona aguri aingi ta miaka mihituku. Sitasema kudanganya, lakini Christmas ya mwaka huu na mwaka mwingine huwezi fananisha, kwa sababu ya mwaka uliopita na mwaka huu. Ya mwaka uliopita ni zaidi ya kushinda mwaka huu. Manake watu walikuwa ni wengi zaidi, watu walikuwa wametoa mishahara mingi, lakini sasa hivi watu wamebana sana mishahara mingi, pesa wamezificha, hata kuspendi hawataki. Hatuwezi jua, labda ni mambo ya shule pia wamezificha pesa zao, lakini tunashukuru kwa sababu wanatuletea pesa pia. Kidogo walicho nacho kikubwa chao, kidogo chetu, tunashukuru, na zote ni pesa tu. Wateja walikuwa kidogo sana, hakuna, yani tunabambanya tu vile, lakini hakuna. Hata ni leo tu 25 ndo tumeona watu wageni, lakini tangu juzi hakuna lolote. Tunashukuru Mungu, miaka ya nyuma maana kulikuwa na magari mengi watalii, lakini sasa mwaka huu hakuna. Ni sisi member tu twapromoteana, na leo tunashukuru Mungu tumepata wageni, lakini si wengi vile. Wageni wakwenda tembea tu, yani wakitaka kupromote, sipotaka wanashuka. Tambo convince the customer kuja nunue juice, so you strain. Sasa tuko na that sample ya konja ni free. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na garama ndito ya muturire hamwe na kuongererwo kwa marihi ma tigiti nikuo kuracangaire namba nene ya Kenya kwaga gukungwira thigũkũ ya Christmas, na gicunjĩ kinene kia muingi matino ha thabari cia guthii icagi-ini ta uria koragwo ari mutugo, aingi ao magitinda mĩciĩ-inĩ yao mataũni-inĩ maria marutagira wira na itemi ria kumuhora a Kenya. Rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka bũrũri-inĩ KWS rũtikũrĩhagia muingi kũingĩra thĩinĩ wa nyanjara cia nyamũ cia gĩthaka itiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Mwandiki witu Sam Juguna nake nĩwe watinda akĩrũmanĩrĩra na ici.
Namba nene ya Akenya gũkũ mũciĩ wa Nairobi maraumanirie na kwaga kuoha thabarĩ kwerekera icagi-inĩ gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Christmas hamwe na bamĩrĩ ciao mwaka ũyũ, ĩndĩ makiumania na gũkũngũĩra mambura ma iceceni-inĩ itiganĩte cia ikeno na cia kũhurũka. Jana nimekuwa country bus, nasikia kwenda Western inakuwa 2800. Sasa uko na familia na uko wewe ni mtu wa hustling mjengo, sasa utaweza make hiyo 2800 kwenda Ocha? Sasa si inabidi tu tulie, uendi utafanyaje? Machakos imekuwa fare iko juu 1000, mali tulikuwa tunalipa 300, so nikaona nilete watoto wangu huku Uhuru Park, so tuko hapa tumefurahia sana, watoto wamefurahia, pia mimi nimefurahi sana. Iceceni-inĩ itiganĩte cia ikeno gũkũ Nairobi, magana ma Akenya megwĩkinyĩtie magĩtarĩria thogora wa igũrũ wa thabarĩ nĩguo ũramagiririe kwaga kuoha thabarĩ icio, makĩririkana nditi ĩrĩa ĩmakũrire maitho ciumia 2 ciũkĩte ya gũcokia ciana ciao mathukuru. Tunatuma familia nyumbani, sisi wenyewe tunabaki Nairobi because of the economy. Vitu zimeshoot. We hope future Christmas itakuwa mzuri. Naweza kusafiri kwenda kujumuika na familia yangu kulingana nauli yenye iko hali ya juu. Wao walisafiri wakaenda nyumbani, lakini mimi nilibaki huku, nimekuja huku Uhuru Park ili at least nijiunge na Wakenya to celebrate now. Na itemi-inĩ rĩa kũrĩmĩra ũgendi wa gũkũ bũrũri-inĩ, rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS rũkĩhingũrĩra mũingĩ nyanjara cia nyamũ guothe bũrũri-inĩ, itacũkia rĩrĩa rĩgucĩrĩirie Akenya kwĩyonera ugemu na riri wa nyamũ ici. Trisi sasa tuwe tumesherekea sikukuu vizuri na tumechukua hii fursa kwa sababu maisha yako juu sasa, ndio unaona watu wengi wamekimbilia siku hii. Most of us youth hatunanga ile chance ya kuingia kwa park. Tumeingia huko ndani tukaona wanyama wote tukafurahia. Tumeshukuru sana serikali vile imefungua, imefanya kitu ya maana. KWS ikiuga namba ya andũ arĩa mekinyirie nyanjara-inĩ ici yuma ya igũrũ gũkĩringithanio na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ, kĩonereria kũna gĩa kũgacĩra kwa ũgendi wa gũkũ bũrũri-inĩ makĩria thĩinĩ wa mambura ta maya. Amwe magĩkũngũĩra mambura na gũconora mbaru marĩ icagi-inĩ, orona kana iceceni-inĩ ingĩ cia ikeno. Mambura ma mwaka ũyũ monanĩtie ũgarũrũku mũnene wa ngĩnĩia cia mambura, namba nene ya Akenya makĩgarũrĩra ũndũire wa ũkũngũĩri wao, magĩthema ũitangi mũnene thĩinĩ wa ũkũngũĩri ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ikoraire gĩkeno thibitarĩ-inĩ wa Kirogo ya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa atumia 8 gũtanahĩrwo na twana ũtukũ wa gũkĩa mũthĩ wa Christmas. Na ũmwe wa atumia acio Joy Kinya oigĩte ona mwaka-inĩ wa 2023 arĩ ũmwe wa arĩa matanahĩirwo na twana mũthĩ oro wa Christmas oro thĩinĩ wa thibitarĩ ũcio. Na thirikari ya gavana nĩ wa igũrũ nĩ ĩtugĩte atumia acio na iheo ngũrani ĩrĩ ta njĩra ya kũmonia wendo ta ũrĩa Yesu Kristo onirio thutha wa gũciarwo. Na diaper na haha ndirona hena kabebisho kega muno ga kuhumbira mwana, ni ndauga ni wega na ningenete ni kugia mwana musimu uyu wa Christmas ona nie. Riu ni ngucokia ngatho bado na kwi thibitari na kwi mandagitari hasa muno tondu ni tutungatirio uria kwagiriire. Ndi mukenu muno Christmas, ndi mukenu ndingihota gutariria gikeno kiu no ndi mukenu eni. Ano muthi ni ndiraigwa gukena ni tondu ni twikite wa kuririkanwo na tukaheo iheo ni Our Excellency the Governor. Aka appreciate tumia arĩa maragia twana gũkũ na ni facility njega tondu ni tukoretwo na very high turnover ya mothers mayoka gũciarĩra gũkũ, ona angĩ a county ici iturigicĩirie. Ni tutumirwo ni High Excellency the Governor Anne Waiguru ukagushare in the joy of the mothers arĩa marathimwo na ciana mũthenya ũyũ wa Christmas. Ni gĩkeno kĩnene tondu Governor nĩ arathie na mbere na kũmaririkania ciana ici nĩcio rũciũ rwitũ na nĩ arathie na mbere kũmaririkania she is committed gũkorwo namo. Mũciĩ watu ginotana. Tugitigana na icio ciĩgiĩ mambura ya ma Christmas nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu rĩu nĩ ĩhĩmbĩirie ũhũthĩri wa matawa ma solar barabara-inĩ, thoko-inĩ na kũndũ kũngĩ nĩguo kũnyihia ngarama ya thitima. Gavana Kimani Wamatangi oigĩte ngarama ya thitima ĩkoretwo ĩgĩcioneria mũigana wa ciringi mirioni 700 o mweri, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thirĩ mũnene kũrĩ kaunti ĩyo. Nginyagia rĩu matawa 12,000 ma solar nĩmo magathĩkĩtwo. Wamatangi akiuga ũtungata ũcio nĩ ũgũtambio ona mathukuru-inĩ ma natharĩ, thoko-inĩ oro ũndũ ũmwe na mathibitarĩ. Mwandĩki witũ Erwa Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria.
Arĩ njĩra ya kũnyihia mũrigo wa mbiru ya thitima ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire thirikari ya kaunti ya Kiambu ya mũigana wa ciringi milioni 700. Thirikari ĩno rĩu nĩ ĩhũgũkĩirie ũtũmĩri wa matawa ma solar marĩa marengete ngarama ĩno na gĩcunjĩ kĩnene. Gavana Kimani Wamatangi akiuga atĩ nginyagia rĩu magathĩkĩte matawa 12,000 ma solar. Ũhoro wĩgiĩ matawa maitũ kana ũrĩa mbiru ya kaunti ĩkoretwo kuona ya kũrĩha thitima. Kaunti ĩno tũrarĩhaga mbiru ya milioni 700 oro mweri cia thitima. Nĩkĩo ndĩrokire naguo tũragarũra ũhoro wa kũrĩha mbiru cia thitima. Tũraiga rĩu tũgwĩkĩra matawa ma solar harĩ wĩra wothe wa mũingĩ, kana nĩ barabara-inĩ solar lighting, kana nĩ cia gwĩkĩra kũrĩa mathibitarĩ-inĩ. Wamatangi augĩte muoroto wake nĩ wabici na honge ciothe cia mũingĩ iria cirĩ rungu rwa thirikari ya kaunti ya Kiambu cikorwo cigĩtũmĩra hinya wa solar nĩguo kũnyihia ngarama ya mbiru cia thitima. Bara rĩu nĩ tũrathiĩ gwĩkĩra matawa 9,000 na tũgĩkinyia mwaka ũyũ tũgũkorwo twĩkĩrĩte matawa 13,000 thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Mwaka ũrĩa ũngĩ nĩ gũka gũtiriha atĩ rĩu mbeca iria tũrarĩhaga milioni 700 tũcihonokie cithiĩ wĩra-inĩ ũngĩ. Borehole tene andũ a Kiambu nĩ moĩ ĩrenjagwo ĩgacoka ĩgekĩrwo mota, andũ makanjia kũnyua maĩ, ĩgacoka ĩgacurio thitima-inĩ ya kũrĩhĩrwo. Ĩkĩnina mĩeri 6 nĩ yarengwo na ndĩrĩ mũrĩhi. CC wa mabarabara Engineer Newton Toby augĩte matawa marĩa marĩkĩtie gwĩkĩra mabara nĩ manyihĩtie ngarama na ciringi milioni 260 na kũrĩa matawa macio mangĩikara nginyagia mĩaka 20. Grid Connect and the street light have been very expensive because we've been getting power bills to the tune of hundreds of millions. Like you would find that within 1 year you have up to approximately almost 500 million power cost alone. And when you look at that now, we need to look at a more sustainable way. And that is why we embarked on this solar. Hamwe na matũra marĩa magunĩkĩte na tabarĩra ĩno nĩ ta taũni ya Thika, Kiambu Thitĩnji, Gĩthũngũri, Gatuanyaga, Limuru gatagatĩ-inĩ ka matũra mangĩ, kũrĩa onjoria maugĩte atĩ tabarĩra ĩno nĩ mateithĩtie kũhũraga biacara ciao nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ, mũgarũ na hau kabere. Kũtarĩ na kĩwanja gĩkĩ kwarĩ matope, twainũkaga mathaa ma thaa 10 ũguo, no rĩu nĩ kwega, gavana nĩ athondekete kĩwanja na akatwĩkĩrĩra matawa, rĩu kũigana mathaa ma thaa 4 ũguo, thaa 5. Narutagĩra wĩra stage ĩno ya Kiambu na kumia matawa ma mekĩrwo nĩ matũteithĩtie mũno tondũ wĩra nĩ 24 hours. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mũciĩ wa Tũginotana. Tũrike ũteti-inĩ kũrĩa andũ ethĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mathingatĩtwo marĩkie kũmatha iturwa cia ũtongoria handũ-inĩ ha gwetagĩrĩra magathukĩrwo iturwa icio. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ gĩkundi kĩa andũ ethĩ rungu rwa Nyandarua Youth Assembly hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrugũria gĩkundi kĩu kũrĩa taũni-inĩ ya Karau. Muoroto wa gĩkundi gĩkĩ nĩ gũtetera ihoto cia ayuthi hamwe na kũrũnga na kũruta mahĩtia thirikari ya kĩbũrũri oro ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti. Mwandĩki witũ Peter Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Gĩkundi kĩa athomi na andũ ethĩ kuma kaunti ya Nyandarua nĩ kĩrugũrĩtie ngwatanĩro yao ĩrĩa ĩgũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtetera mĩeke na ihoto cia andũ ethĩ mwena ũyũ. Gũkĩrĩ ũguo, atongoria a gĩkundi gĩkĩ kĩa Nyandarua Youth Assembly maugĩte megũkorwo makĩhũranĩra mĩeke ya andũ ethĩ thirikari-inĩ, kũruta thirikari mahĩtia na kũheana mendekithia mao ũtongoria-inĩ. Tũgwĩkaga kwĩhĩtithio nĩgetha tũhote kũruta mbeũ njĩthĩ ya Nyandarua wĩra, tũkahota kũmarepresent maũndũ marĩa marahanĩka thirikari-inĩ itũ, tugacoka tukorio ciũria thirikari-inĩ itũ, maũndũ marĩa maratarathi wega, marĩa marathi wega tukamera nĩ marathi wega, marĩa marathi ũru tukamera nĩ marathi ũru. Tuthiĩ twĩyumĩrie othe tũrĩ aingĩ, tuthiĩ twĩ register ta voter, mũndũ othe ũtarĩ registered ta voter athiĩ eyandĩkithie ta mũhũri wa kura, nĩguo twakinya harĩa hĩndĩ itũ ya kũiguĩka thauti itũ tukaiguĩka harĩa kura-inĩ. Nĩ anake aitũ na airĩtu aitũ a Nyandarua mokĩte hamwe, arĩa nĩ atongoria a kũrĩa mashinani, magathondeka gĩkundi gĩa gũteithania na thirikari thĩinĩ wa mwathanĩre witũ, na nĩ twamanyitĩrĩra na nĩ tũkwenderea kũmanyitĩrĩra nĩgetha tũmonie ũtongoria umaga kwĩ mbeũ njĩthĩ mena ũhoti wa ũtongoria na ihinda rĩao nĩ rĩrĩ ũguo. Makiaria hĩndĩ ya kũrugũria gĩkundi gĩkĩ na kwĩhĩtithia atongoria ao mwena wa Ol Kalou, morĩtie andũ ethĩ marahũke na meyumĩrie kũhũranĩra mĩeke yao ikĩro-inĩ itiganĩte ithenya-inĩ rĩa gweterera gũthukĩrwo mĩeke ĩno. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũhĩtũkĩra CC wa andũ ethĩ Mũngai Kĩongo yugĩte nĩ ĩratabarĩra mũbango wa ũtungata wa andũ ethĩ ũrĩa ũkũruta mĩeke mĩingĩ ya andũ ethĩ gũtungatĩra mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ na njĩra itiganĩte. Ngwenda kũmwĩhoya mbeũ njĩthĩ mwĩyumĩrie, kura
itu tha ici nĩo cireha itu kura itu tha ici mũndũ wothe tohete kuoya kura wĩyumĩrie oya kura oya gĩbandĩ nĩgetha mwaka woka 2027 nĩ tugakorwo twĩna uge nĩ andũ atongoria tukahota gũcagũra na nĩgetha tũcagũre atongoria ithuĩ tũrenda magũtũrutĩra wĩra na tũkũrutithania wĩra nao. Tigage kwĩyumĩria ta Gen Z atĩ tũrathiĩ kũnegena twanegena twacoka kura-inĩ hĩndĩ ya ballot tũtirĩ na kura cia gũikia kuonania thauti. Ũguo nĩguo ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ aitũ a mĩrangi-inĩ na to mĩrangi-inĩ ĩyo ika Nyandarua yothe ona hamwe na Kenya itũ. Twĩna policy tũrarehe ya Nyandarua Youth Service kuria anake itu turi maheaga mawira kuria mashinani ta mĩeri 3 mawira ma gutheria mitaro mawira ma gutuguta thutha wa mĩeri 3 mwanake ucio tugacoka tukamutwara vocational training center. Riu andu ethĩ moritio kunyitana niguo mahote kugunĩka na tabarĩra cia thirikari. Ngiribota Inooro FM kuma Olkarau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news